Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Theophilus TV, Murata wa Ngai.
maingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni
maitho-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Toka kure we Ngai Ngai mwene hinya Ngai ore tha nyingĩ niwe weheragia ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ngai wa maithe weheragia ruo karutorora ruothe Mwathani arogocwo muno ukiri mwega mwiroreri wa Theophilus TV murata wa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngagoca Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na Ngai ũrĩa ũhonoketie na niĩ ngakorwo nduĩte matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV murata wa Ngai tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũtungataga niĩ nawe wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na ngetĩkia Ngai witũ nĩ atũthagathagĩte na Ngai witũ nĩ atũharĩrĩirie na nĩ tũthomete maũndũ marĩa Ngai atũteithĩtie. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ na nĩ tondũ wa gũtwambararia na gũtũririkana. Ngamwĩra karibu sana arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngetĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mũheani, niwe mwene thayũ, mwene riri na mwene ũtugi wothe. Ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ mũthenya wa mũthĩ tũgũcenjio hanini, hena ũndũ ndĩrenda twĩke introduction yaguo ũrĩ o ũtungata na gwĩcirania mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha njoke ndĩmũ-introduce mũgeni ũrĩa ndĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Rekei tũhoe. Twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai na twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku
ona hinya waku nĩ mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũrĩ ũtungata-inĩ na wĩra-inĩ ũrĩa tũhete, nĩ thengiũ Mwathani. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, twĩharĩrĩirie gũtugwo nĩwe, twĩharĩrĩirie kũrutwo na gũthomithio nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo gothe matawa ne magwatio watia imatawa manyu Adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watia imata wamanyu Ciake ne ciotawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria watia imata wamanyu ciago toria doshito twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja watia imata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuevoka matawa nĩ magwatio watia imata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuevoka matawa nĩ magwatio.
Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwenda tũgarũrĩre o hanini nĩgetha tũkĩmenye maũndũ maingĩ marĩa Ngai akoragwo atũharĩrĩirie na njĩra itiganĩte, na ngetĩkia nĩ tũgũtwarana hamwe na nĩ tũkũnyitanĩra hamwe nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai witũ atwĩhokeire, na wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ na o mũndũ aurutagĩra mwena ũrĩa arĩ akĩheo kĩrĩa ohetwo, na tũgakorwo tũgĩkĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ mũthĩ twĩna mũgeni na thĩinĩ wa studio twĩna cameraman aitũ na producers aitũ na sign language mwena wa Milka, twĩ hamwe ithuothe. No mũthĩ twĩna mũgeni wa magegania ũgwĩtwo Dr. Kevin Mwangi. Karibu sana Dr. Kevin, na nĩgetha ũkĩgeithie andũ aya Ngai na nĩgetha tũkĩmere maũndũ marĩa tũmaharĩrĩirie, na nĩ ndĩ ndĩmaharagĩria mwena wa kĩroho nawe mwena ũcio ũngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Karibu sana. Kamera yake nĩ ĩrĩkũ? Rore kamera ĩrĩa. Nĩ kwenda gũcokeria ngatho na nyite mwĩroreri witũ na nĩraria kahora ndĩkũiguĩka. mwĩre karibu mũno agĩtwĩrorera hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ha marĩtwa nĩ ndagĩtarĩ Kelvin Kĩbathi wa Kĩnyanjui, na makĩria ya mothe ndĩ mũhonoku hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ngai akũrathima mũno Dr. Kevin Kĩbathi. Dr. Kĩbathi wa Kĩmani wa Kĩnyanjui, na Ngai agĩkũrathime wĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na mathaa-inĩ maya tũkoragwo twĩ kuo mahoya-inĩ ma hwainĩ, na nĩ tũronire arĩ wega tũkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe thikũ iria Ngai egũtwĩtĩkĩria na iria egũtwĩhokera nĩ tondũ wa ciana citũ, anake aitũ, airĩtu aitũ arĩa makoragwo mohetwo nĩ ndawa cia kũrebia, nĩ njohi, nĩ mĩraa, ũrĩu wa mĩthemba yothe, ona bangi. Ngwendaga nyambe njũrie atĩrĩrĩ, tũtanathiĩ na mbere, andũ aya ndĩramaprepare kũmera nĩ ũroka, ũhoro ũcio twabanga nawe na Reverend tũracokirie anga ndĩrawĩigĩrĩra metha-inĩ, no ti andũ onu nĩ megũkũnyita ũgeni wega, tondũ amwe ao nĩ victim ya maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, na tũmenye ũndũ ũrĩa tũngĩmateithia tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ningĩ onao matiĩrĩgĩte kũigua ndagĩtarĩ mũhonoku, na no nyendie matarĩrie atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ Kĩbathi-rĩ, ndagĩtarĩ Kevin, Dr. Kevin Kĩbathi Kĩnyanjui-rĩ, no. Kelvin Kĩbathi wa Kĩnyanjui, na mũno Kelvin Kĩnyanjui andũ aingĩ manjĩtaga ũguo. No njuge ndĩkĩrĩ o mwanake mũnini nĩguo, tondũ o mwanake mũnini ĩyo no thiĩ nĩ ũroiga ndũrĩ mũkũrũ, na ngagĩkorwo njiarĩirwo Gatũndũ, kũndũ gũgwĩtwo Kĩriko, kana itũra rĩgwĩtwo Ng'enda, no rĩu Gatũndũ ĩ Ng'enda igĩrĩ, rĩu itũ nĩ ya Kĩamwangi, Ng'enda ya Kĩamwangi, kũu nĩkuo njiarĩirwo, ngathomera kũu primary, na ngakĩgimarĩrwo kũu kũu mũciĩ witũ, ngagĩcoka ngagĩthomera cukuru cia high school na university, na Ngai agakĩnjĩhokera gũkorwo ndĩ ndagĩtarĩ wa andũ, ũga kuga andũ nĩ ũndũ wa andũ a Gĩthũngũri, moyo marĩgĩtarĩ a ng'ombe. Hau no tũngĩoka, na Ngai agacoka akanjĩhokera ũtungata ũngĩ, na nĩguo wa gũ-specialize na anake na airĩtu aitũ arĩa mathinĩkanĩtio nĩ ndawa na njohi cia kũrebia. Nĩguo. Ngai agĩkũrathima mũno Dr. Kĩbathi kana Dr. Kevin, andũ nĩo megũkũhe rĩtwa, na nĩ twanakorwo nawe kũndũ gũtiganĩte ũtungata-inĩ nĩ tondũ wa njohi, nĩ tondũ wa ndawa cia kũrebia, tũnyitanĩire na maitũ wa kĩgongona na andũ arĩa Ngai anatwĩhokera, na tũgakorwo tũkĩmenyanĩra kũu ũguo, na nĩ wambĩrĩrio ũrĩa ngwendaga, tondũ nĩ ndĩrendaga kũmenya atĩrĩ, ndagĩtarĩ Kĩbathi nĩ ndagĩtarĩ wa ng'ombe, nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wa nyamũ cia gĩthaka kana wa ng'ombe nowe wa nyamũ cia gĩthaka? Rĩu nĩ etagwo veterinary,
agĩkorwo specialized nyamũ ciothe no agĩthaka maga specialize nĩ ũndũ wa characteristic ya nyamũ cia gĩthaka tondũ mũikarĩre wa nyamũ cia gĩthaka ti wa nyamũ cia mĩciĩ ũguo ndagĩtarĩ wa nyamũ cia gĩthaka nĩ mũkari gũkĩra wa ng'ombe adira na nyamũ kari okay ngai arokĩgocwo rĩu tũgũkũ gwa Theophilus TV rĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ crusade kũndũ gũtiganĩte na tũgakorwo twĩhokeirwo nĩ Ngai arĩu a ndawa cia kũrebia na a njohi na bangi na harĩa twatũnganire rĩ tũkĩaranĩria na tũkĩiguana na tũkĩrana no twende gũteithia andũ aitũ na no twende gũteithia na kĩaitũ na airĩtu aitũ ona athuri na atumia arĩa mohetwo nĩ cioho ici na ndĩna ũira wa ũndũ ũcio. Ũiga wathomeire university rĩkũ? Thomeire Nairobi University. Kũu thomeire the Nairobi University. Okay. Kũrĩa campus kana faculty ya medicine, ngaika medicine and surgery. Okay. Medicine and surgery. Rĩu ta kũu nĩ korwo level hane anyitaga narua niĩ nĩ ngoragwo ndĩ cirora na hanini no Ngai witũ okĩrĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wokire tũgĩtigana na ũhoro ũcio wa ũkĩingĩrĩra ũhoro wa ũrebi. Ũhoro wa ũrebi nĩ part ya medicine nĩ tondũ nĩ treatment na management ya patient ũraka nĩ ũndũ wa gũ-present signs na symptoms iria ci related na ndawa cia kũrebia na nĩ ndutangĩte mawĩra manini ingĩkiuga nĩ maingĩ na in the process mũndũ nĩ endaga kwĩ-define kana ũgetha ũndũ ũrĩa ũraigua nĩguo wĩ thĩinĩ waku na koguo hau nĩho ndonire hena generation tũramiss kana he andũ tũkoragwo tũkĩmiss thĩinĩ wa society itũ na no andũ arĩa mathinĩkanĩtio nĩ thĩna wa ndawa cia kũrebia o hamwe na njohi ngĩkĩona arĩ wega gũgĩkorwo ũndũ ũcio nĩguo ngwĩkĩrĩra mũno kana nĩguo ngũgĩ-specialize naguo. Nĩ ndagĩkire small courses nyambe ni understand drugs na substance nĩ kĩ ngĩcoka ngĩka ũhoro wa human social psychology na nĩguo mũikare wa andũ na gwĩkire wa andũ wa maũndũ nĩguo ngĩgĩa na ũtaũku wa gũkĩmenya ũrĩa ingĩteithĩrĩria mũrwaru kana mũndũ o wothe ũthinĩkanĩtio nĩ maũndũ ma ndawa cia kũrebia hamwe na njohi. Okay. Ũiga kwanyu nĩ gatũndũ kũndũ gwĩtagwo Ng'enda. Nĩ wambĩrĩirie kũu kuona ũhoro wa ũrĩu kana gwitũ mũciĩ ndameyatho gwitũ nĩ maherorera na gwitũ mũciĩ njohi nĩ inyuagwo kwanyu mũciĩ gatũndũ gwitũ tiga constituency gwitũ mũciĩ kwanyu mũciĩ kũrĩa ũciarĩtwo kũrĩa njiarĩtwo njohi nĩ inyuagwo gwitũ nĩ nyũmba nene nĩ ya polygamous family na koguo rĩu ndĩtwakorire tũgĩkora njohi nĩguo ĩkĩrugwo na ĩkĩhũthĩrwo na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno nĩguo na tũgĩkũra niĩ nĩ ndatũire tũkĩhoya nĩ twabundithagio gũkũmithia roho wa bangi njohi na thigara tondũ ũcio nĩguo roho ũrĩa wagĩthamakaga mahinda macio na noguo ũrathamaka ona rĩu koguo kuma ũnini-inĩ ũcio nĩ ũndũ ndatũire nyonaga nĩguo kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa family setup. Okay. Ũguo na kwanyu mũciĩ kwarĩ na thĩna ũcio? Kwarĩ na thĩna ũcio na kũrĩ onaguo no mũthĩ nĩ tondũ thĩna ũyũ ti wa mũndũ wika. Okay. Rĩu thaa ici ũkĩrĩ bũrũri-inĩ wothe na warĩ ũkuo na nginya ũmũthĩ ũrĩ ũkuo. Okay. Polygamous family nĩ kuga atĩa? Polygamous family tondũ tũkũkiuga polygamy rĩ nĩ stress cia gũtũma andũ manyue. Polygamous family kana o mũciĩ tũngiuga polygamy in nature nĩ mũciĩ ũkĩhikĩte atumia aingĩ ũgagĩkora hena mũthuri na hihi nĩ akĩrĩ na mũtumia makĩria ya ũmwe. Rĩu mũciĩ ũcio no wĩtwo nĩ mũciĩ polygamous. Na arĩa manyuaga rĩ nĩ arĩa akũrũ nĩ mũtumia ũrĩa gĩthaku kĩrĩa gĩkũrũ kana gĩthaku kĩrĩa kĩnyi tũmenye nĩ stress ciũkagĩra. Gwitũ reke njuge na gwitũ tondũ gwitũ ĩkĩnyuagwo nĩ andũ othe. Gwitũ ĩnyuagwo nĩ arĩa akũrũ na arĩa anini na rĩu mũtugo ũcio nĩguo ndakĩona ndũkĩrĩ mwega no andũ nĩ makĩo adressaga kũringana na nyũmba ona gũgĩikara ta family yothe no ĩkĩnyuagwo nĩ andũ othe. Nĩguo
uguo gutiri ati githaku giki nikio kiranywa muno gukira kiria kingi njohi ni njohi gwakinyirwo ni njohi ni njohi uhoro wa polygamy ni ndu ukoretwo wikuo na ni ndu very spiritual ucio ni tudira naguo na uhoro wa kiroho ona uhoro wa no tukudira naguo na uhoro wa kiroho na ngetekia Ngai witu ni agututeithia na Ngai witu ni agutuhotanira ni njira iriku huthagira kunyita anake aya airitu aya athuria na atumia aria maritwo tondu ndo tuoka nituonire ati twina level lecture ria tuokite wina gurufu itiganite gurufu thomithitie ona ngi magwaga twi hau gatwika ati ngaheka nyuma getagwo ka ndaigwaga gitwo gatu makanywa kau kamagokira he kaundu ndaigwaga gagitwo ni sifo warui to maundu ndonire fani ati mundu ucio ndangirugama ndagika hihi ta 10 to ni arainaina no ni urageria kudeal no ndu ria wi thiini wake no ndu ucio kimakia muno tondu ithuĩ kanitha ni arimi tuingataga tukamera ni maroka guthukia ki service no ithuĩ tuonire we ni arimi ureta ona service ni ria turiri na ndramaka ati ni bishop we haha no ni muri ura welcome munyui wa bangi munyui wa dawa cia kulevya njohi na maundu macio mangi we rameta moke hari uri na moke hari aturi ona ndonete atiriri kai na mfako wa guthukia kigongona no gikorwo tungata ni tofauti no tungata mundu ario kiheo kiria hetwo ni Ngai na ndakuruta iro ira gikwira na tani gukunja thainire ndanaita tandu na iboko ngiciria ni ihonokete muno na undu ucio ndu tuthie tukiheragwo muthenya na tukiohegagwo muthenya undu ucio kindu tondu munene muno na ngiona ni wega gukiririria na andu aya uhoro uyu kiambiriria ri ni watutariria kuma kihumo giaku thiini wa society ri uteithitie na ketaigana na iritu igana aria mateithikite moko-ini maku magatiga njohi biu na Ngai akamehokera kwambiriria ndungi ni ngatho ni wakiuria kiu na thiini wa wira ni ndakorirwo ngiruta wira sub county ya Githunguri na hindi ndarutaga kuu ndari department kana mwena wa CCC na kuu tutithira na maundu ma infections cia HIV na TB niguo na thiini wa treatment program ni twethaga kiria kiratuma niguo infection kana undu uhanike no korwo ni urongerereka na hindi iyo ni tuonire he area tutarakava niguo na area ino yari andu aria mathinikanitio ni njohi niguo na dawa cia kulevya na koguo kikigia interest nayo twi Githunguri na tukiambiriria gugikorwo nie ni ndirathie twi hamwe na colleagues angi tugakorwo tukirobi uhoro wa andu aya mathinikanitio ni njohi gitumi niki kiratuma mathinikanio ni njohi na riu tugika a lot of community research ya kuria tukiri niguo tutingikimita ni national research niguo ni community research na tugika tukiidentify thina wa how twari wari njohi na dawa cia kulevya kana dawa twitaga OTC over the counter drugs icio ni dawa ndagitari andikite ciguteithie niguo no cikahuthirwo na njira iria citabatie riu tugikiona crisis tateke tuthikahora ati over the counter drugs dawa uhetwo prescription wandikirwo prescription ndagitari na itanya ria guguteithia ringi ni cia ruo kana ringi o cia thina uria othe ungikorwo no cigakorwo ni ciri no hoti wa kurehe urefi thiini wa system yaku no hetwo ni ndagitari na ciuma cia murimu wa malaria woka counter-ini riu wacigura we wacitua drugs na wambiriri tondu nyingi ciko na short TCA ya gukorwo ni uranywa ihinda inini ringi thiku 3 4 5 7 ndagitari agicibuatagirira riu ukoraga andu aingi macimenyera hau ni mathiaga na mbere gucihuthira hatari na prescription ile ya ndagitari atetekiritio na koguo iyo niyo yari thina uria twari naguo munene niguo thiini wa itura riu na koguo riu tugikinyitana na administration tukiria ni acifu na ni Chifu Arũĩ Chifu Arũĩ wa Githunguri niho twathondekire program iyo tukiambiriria ndigukuhitha ndiari na structure ndiari structure ni arigaga kwambiriria atia wira ukiambiriria ni kwa muritu tondu riu twariga gutukumeta tumeri ate
tugeciria horo wa mbeca kana economical package na umane ati andu cio ti mbeca matari tondu indo icio ti gukiheo maheo aingi ao na koguo riu tukiona the best approach ni kuonania wendo niguo kuhuthira love and hope kuheana ndumiriri ya kirigiriro na kuheana wendo niguo na riu niguo twambirie kumacokaniriria twamacokaniriria tukiona andu aya hihi ni umenyo matari na riu twahuthirire approach ya teaching gufundithia andu aya kiria kiramari niguo kiria mahuthirite na thina uria ungiuka ni undu wa hau makinyite niguo na koguo tukiambiriria irathi icio magikorwo ni maroka uka invite mundu wothe wa wendi mwega moke athikiririe niguo na tugika town halls ni na makanitha-ini na kundu guothe tuona afora niguo na anake ingi magiuka na itumia na iritu na athuri magiuka na magithikiriria na gacagacio gukigia andu aingi mendire gutiga maigua hathara iria ngirehwo ni kiria marahuthira riu tukiamba tukigia the first cohort kana kirathi kia mbere kia andu aria maigua undu mataragoi makimenya haya thina uyu ndeingirite thiini waguo no unginyia handu haha riu na magitikira gutiga niguo metikira gutiga riu tukima-embrace them na nikio wonaga ona tuigongona ni riu twari na anake ariu na angi me very sober na aya mari sober ni tondu matiari sober mario hau niga process mokite magatuika sober niguo anikio twika igongona riu tu invite angi niguo moke nao mambiririe thabari iyo riu yatuika success kuri andu anini a mbere ta 15 ni yaguciririe andu aingi muno mena wendo wa gutiga niguo ni tondu andu aingi kuria njo no amona mahatiririo bishop ni mendaga gutiga no makaremo o aingi makwiraga riu ingiuma atia ingihota atia kuma haha ingihota atia kuma undu-ini uyu no tukimenya teaching ni iteithagia mundu wambe atauko problem na kiria arahuthira na hari ari na uria angigarurira riu tugikiambiriria uguo na riu so far ni undu wa hinya wa Ngai no tuge kana no njuge ndina proud ya team ya anake 260 anake ni murathikiriria andu a Ngai ena team ya anake magana 260 na ni wega ndimere ona mwana tukimitite nao na amwe no product itu na no tukionete hinya wa Ngai na he handu kwenda tucoke thutha hanini ndagitari na ndukae kunoga tondu guku ni tuteterithagia ona biblia tu nituthomaga raini imwe maita 10 guku tondu nitwendete guthoma na kiugo kia Ngai kiugaga atiriri mwendi gutaro ni mwendi kumenya no muthuri kuruithio ni kirimu kiuru uguo igwe tongicoka thutha hanini ri ndukanoge na ndukairio ngoro ni ithuĩ uturute ona ithuĩ turuteke nigetha tumenye tondu ni mwe no ringi thomithia no ringi rutana ri tiguo ringi we ngirutana hari he handu ugirie atiriri uhoro wa drug cia kwenderio over the counter na mundu ciarahetwo ndawa icio ni ndagitari ena homa kana ena malaria yathie yatuika habit na drug ciathie ndawa ciathie na mbere na gucinyua uguo ni affectaga mundu undu nginya aranyota nicio ingimenyera kunyua ndawa cio cietagwo amoxicillin kana iria ingi ingimenyera kunyua amoxicillin ri uguo ni ndinyotaga nio ni uri nyotaga mwiri wa mundu ni computer na ni programmed ingimenyera kunyua thaa igiri mai maya nganyua thaa igiri ngirathi igiri ithatu thutha wa thikũ 21 undu ucio ni ugutuika riu niguo mutugo na ndaga ni ndigua itari comfortable heu ndutekite riu koguo mwiri kiria wa introduce kuri kio wake introduce na wera mwiri kindu giki ni twihuthagira kindu giki ni gitu na nikio twihuthagira na riu indo imwe ni sikiri strong gwikira mai na ndawa icio turaririria ni cigikorwo na hinya wa kuingira meciria-ini ma mundu cikaingira mirita-ini na cikaingira thakame-ini kana nervous system-ini ya mwiri na koguo ciingira no cithiaga cikite dominance kana control ya gukorwo ni cira control mwiri wa mundu ucio koguo riu mundu ni anyotagira undu ucio ambiririo gakayo kaundu kanini no akinya haria agiotere he ndawa icio cia over the counter ndikwenda guciuga muno na marito tondu he mundu uthi kugeria haya tugeciria ni kumaruta mathima
Ciugaga marĩtwa maya cikĩrĩ group kũrĩ ndawa ciĩtagwo metametaphins. Metametaphins. Andũ aingĩ nĩ tũkũbatara kwandĩka tondũ program ĩno ĩna gĩthomo na ũgũthiĩ na mbere. Nĩ harĩ icio ciĩtagwo metametaphins na icio nĩ kĩrathi kĩa ndawa ci hinya mũno, ingĩ cihũthĩkaga theater na nĩ ndawa cikoragwo ci very controlled. Nĩ harĩ ingĩ ciĩtagwo antidepressants. Antidepressants. Depressants. Ndawa icio nacio nĩ cia kũhoreria. No rĩu ndĩraciuga ci ngurubu. Mũndũ ndagathiĩ kuga nyenderia antidepressant. Ũguo ndangĩthiĩ kũneo kĩndũ. Nĩ ndawa cikoragwo nacio cina hinya. Icio antidepressant nyingĩ ciacio nĩ cirĩ hinya wa gũkinyĩra meciria ma mũndũ. Tondũ mũndũ e depressed kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athinĩkanĩtio nĩ meciria nĩ gũkinya handũ gakĩheo ndawa meciria mahorere. Na nĩkĩo ciretwo antidepressants. Na nĩ harĩ ndawa ingĩ ciĩtagwo stimulants. Na thĩinĩ wa icio stimulant imwe iria ciũĩkaine stimulant nĩ ya cocaine na heroin. Na rĩu o mĩtu ĩyo yũĩkaine ya cocaine na heroin no ĩthondekaga ndawa cihũthĩkaga thibitarĩ mũno nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩruo mũno ta cancer, surgery ciĩruo mũno na conditions ciĩruo. Rĩu andũ aingĩ nĩ maciabusaga. Nayo nĩyo crisis nene. Twarĩkia njohi ĩno nĩyo crisis ĩrĩa nene twĩnayo. Na noyo crisis ĩrĩa nene twĩnayo thĩinĩ wa njohi tondũ no cirahũthĩka gũtũma njohi ĩkorwo na ũrĩu wa igũrũ mũno. Haya. Atĩ ndawa ici tũrarĩrĩria hihi nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũrerorera na nĩ ũndũ wa anake arĩa nini marerorera. Marĩtwa maingĩ marĩa ciĩtagwo matũũra-inĩ ciĩtagwo Cosmos. Kĩrathi kĩu nĩ gĩa Cosmos. Na no ũthiĩ matũũra mangĩ ũigue kũrũga. Nĩ kũrũga? Ĩtũmaga mũndũ arũge. Na kũrũga rĩu nĩyo yũĩkaine. Rĩu anake aingĩ moĩ nĩ kũrũga akĩmĩta. No nĩ kĩondo rita kĩa ndawa mĩthemba mĩingĩ. Na kũrũga nĩ rĩtwa rĩrĩa ũngĩthiĩ ũnyenderia kũrũga. Rĩu we ndũngĩenderio. No rĩu mtani ingĩcenjia mwĩkĩrĩre nĩ ngwenderio. Rĩu nĩ cirĩ tũmarĩtwa chemist kana kũrĩa ciendagio ici cia kũrehia. Nĩ cirĩ ciendagio chemist tondũ tũkĩrĩ o tondũ biacara yothe nĩ ĩkĩrĩ andũ erĩ. Nĩ kũrĩ ciendagio chemist na nĩ kũrĩ nyingĩ rĩu ciendagio joint-inĩ. Ũtakamenya mũndũ ũcio nĩ kĩekaga. Rĩu kuona tũmwana nĩ tũkaga na tũirĩtu na atumia na athuri magĩthiaga kwambia nĩ ci exchange hand. Na tũtaga tũrĩa tũrarĩrĩria bishop nĩ tũtaga tũnini mũno. Nĩ tũtaga gĩkĩro gĩa Piriton. Kanyamũ kanini mũno. Kanini mũno. Koguo no ngĩgakora gwaku nyũmba ndũngĩmenya nĩ gatũ. Na ũrĩa njiguaga he mũciari watũrire atĩrĩrĩ mũirĩtu wake nĩ anyuaga ndawa icio cia kũrebia. Na rĩngĩ rĩ nĩ makoraga nĩ mekĩrĩirwo nyeni-inĩ na ngima-inĩ. Nĩ Piriton rĩu ĩgekĩrwo. Nĩ gatawa kaigana Piriton na rĩngĩ no gakorwo ge kanene hanini kana kanini thĩinĩ wa structure ya ũrĩa gathondeketwo. No nĩ gatawa kena ũhoti mũnene makĩria thĩinĩ wa gũcontrol mwĩrĩ wa mũndũ. Na nĩcio tũciĩtaga controlled drugs. Atĩ ici nĩ ndawa ona kũrĩa cigagwo mathibitarĩ na nĩ harĩ mũndũ ũrĩa wĩ cabi ciacio. Ti marĩgĩtarĩ othe mangĩheana na ti othe mangĩciruta. Na ũtanaheana nĩ harĩ gĩtũmi kĩiganu. For example, reke tũhũthĩre ĩmwe matingĩgũra. Nĩ harĩ ndawa ĩtagwo morphine. Na hihi wanaigua arwaru a cancer makiuga nĩ ahũthagĩra morphine tondũ nĩ ĩhũthagĩrwo na ruo rwa gĩkĩro kĩa cancer. Na ona mũrwaru athecetwo ĩyo aingĩ a cancer no na bado marĩ ona ruo no athecetwo. Nĩ ndawa ĩ hinya mũno na nĩ ndawa ĩ hinya wa kũhoreria mũndũ ndakaigue ruo. Ĩkahoreria nervous system ya mwĩrĩ ndĩgatũme information ũhoro wa ruo kanyihanyihia ruo. Na ĩ ũrebi wa igũrũ ĩngĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ prescribed wega. Ona kwĩ mũrwaru ũrĩa ũramĩhũthĩra nĩ ĩrĩ ũrebi wa mũthemba ĩrehaga. Nĩkĩo ũthiaga rĩngĩ kuona mũndũ kerwo nĩ hĩndĩ anyua ndawa reke akome. Kana akũhe karũgano ũkarigwo nĩ kĩaga kakũhe ũndũ inamanĩte. Ona kana rĩrĩa ona rĩngĩ mũndũ akĩingĩra thieta nĩ harĩ ndawa mũndũ aheagwo ũkĩingĩra thieta. Na nĩ ũkoraga mũndũ na karũgano kega aigue hai kaũndũ igũrũ mamĩtie kaũndũ kega. Ũguo mũndũ anaingĩra thieta no ige nĩ arĩa anyua ndawa cia kũrebia. Ndawa cia kũrebia ndawa yothe nĩ kũrĩ mũndũ wanaingĩra thieta na nĩ mũhonoku. Ndawa yothe nĩ akorirwo nake nĩ arĩo. Ndawa yothe ona Panadol nĩ irebagia.
haya dawa yothe okay nä rä å rebi wayo nä harä å mwe nä wä iguĩkaga na å ngä rä ngä ndawa-inä nini nä å ndå å rä a gä thondeketwo kaga kå rigua no ndawa yothe nä å rä å rebi rä u tene tå kiuga ndawa cia kå rebia rä andå na aciari aingä meciragia no å horo wa ndawa iria cigwetagwo cocaine madrox marĩtwa me hinya na icio no nginya wĩ thece na cirĩ okuo no mothe no rĩu crisis ĩrĩa ĩkuo ti ĩyo nene crisis ĩrĩa ĩkuo nĩ tũtawa tũ control tuona tũkorwo tũkĩheo mũrwaru nĩguo akorwo agĩteithĩka hĩndĩ ĩrĩa hatĩka-inĩ no cigakorwo nĩ cirahũthĩrwo ũru rĩu rĩ nĩ understand ũhoro wa ndawa icio cia over the counter na nĩ cia makia na nĩ ndanyita ũndũ na mũndũ rĩrĩa athiaga akĩũhĩgaga tũtiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe tũcoke harĩa ũhoro wa ngurubu ĩrĩa wĩnayo na wĩna andũ Ngai nĩ agũteithĩtie ũgacokanĩria andũ 250 250 andũ aya rĩ nĩ ũhotaga kũmagayania a njohi a ndawa cia kũrebia na bangi tondũ nĩ mũmera rĩ na nĩ nyonaga kĩgathĩrĩrio gũkũ Kenya nĩ wa Jakoya rĩ ĩkoragwo ĩtarĩtwo mwena ũrĩkũ tanakinya hau nyambe njuge Cosmos rĩ nĩ kambuni nĩ he mũndũ ahota kuona nĩ aheaga mwana ndawa ya kĩrĩa ya homa eciria akĩmũheaga ndawa njũru Cosmos nĩ kambuni na nĩ ta ũrĩa tũngiuga ngathĩti rĩu no he standard rĩu Cosmos nĩ kambuni ĩthondekaga rĩu anake aitũ aingĩ magĩraga rĩ tondũ matihota kuga kĩrĩtwa kĩrĩa kĩ harĩa nĩ ũndũ wa kũritũha rĩ nĩ kĩritũ na akiuga handũ harĩa andũ nĩ mekũmenya ũtindaga mũndũ ũcio agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyua rĩ magagĩta Cosmos okay no nĩ wega gũtheria hau tondũ nĩ kambuni ĩngĩ ĩtagwo AstraZeneca no rĩu ũngĩmĩgweta weciria ũhoro wa njanjo tondũ njanjo nĩyo njanjo ya COVID weciria ũhoro wayo waigua AstraZeneca no kambuni ũngĩgweta njanjo icio na AstraZeneca icio ndingĩnyita kĩndũ tonguga no maũndũ marĩa ndagĩtarĩ makoragwo namo tondũ ndiramenya ũngĩthiĩ handũ harĩa andũ mere AstraZeneca megwĩciria hihi ti andũ othe tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio no nĩ marathecirwo njanjo moĩ AstraZeneca nĩ njanjo no AstraZeneca nĩ kambuni ĩthondekaga ndawa na nĩ yathondekire ndawa ya njanjo ya COVID no ũrĩa gwagĩthondekirwo njanjo ya Johnson & Johnson ĩyo nĩ kambuni koguo nĩguo hihi mũciari wĩ hau ndagakĩmakĩohea kana ndawa Cosmos nĩ kambuni rĩu we ũheaga mwana ndawa ya gũkorora ya kũhiũhĩrwo na karĩtwa Cosmos ndũkaigue thĩna ũtũ nĩguo nĩ tamambĩrĩria kuga mbu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku wa mbere nĩ tũkenete ndagĩtarĩ nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai witũ akoretwo agĩkũhũthĩra na niĩ ona ndiroĩ ndagĩtarĩ nĩ mahonokaga biũ makarĩkia ndĩreciragia ndagĩtarĩ no ndagĩtarĩ no ndĩrakorire nĩ mahonokaga na makaruta wĩra wa ndagĩtarĩ metigĩrĩte Ngai na mendete Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 250 no tũtarĩrie ũhoro wa mũndũ ũmwe watoretio mũno mũndũ wonekaga ta agakua rũciũ nĩ njohi no mũthĩ nĩ arũgamĩte na nĩkĩ ahũthĩrĩte nĩgetha kuoneke mũndũ ũcio nĩ mũthiru thĩinĩ wa timu ĩyo nĩ ndĩ mwanake interesting nĩ tondũ kwaria magĩũka ndiarĩ na mwĩhoko na ndionaga ta egũtobora both nĩ ũrĩa ahatĩrĩirio na ena mĩaka 24 years na nĩ anangwo nĩ ndawa nĩ anangwo nĩ ũrebi na 24 years githĩ ti mũndũ very young ti hĩndĩ arakĩrekirie university okorwo nĩ athomete rĩu orĩte kwa Arua 13 years old agĩthiĩ kambĩ ndathire Nairobi kambĩ nĩ andũ aingĩ meciragia ndawa cia kũrebia ci Nairobi Arua nĩ gũtetheria ndagĩtarĩ nĩ kambĩ yaku gĩthikamiga nĩ yaku tondũ nĩ wekaine gwitũ gathanjĩ nĩ kambĩ gĩthũngũri nĩ kambĩ ũguo nĩ kambĩ ya hau hao nĩ kambĩ nja nĩ gakambĩ rĩu takauga gathanjĩ in fact kambĩ yao na yanyu nĩ nene ũguo itũ no ĩkĩage gwĩtwo kambĩ ĩtwo taũni kao nĩ kanini karĩ na nduka thaa ici kena nduka thaa 10 ũguo na tũrabu nĩ hĩndĩ kareset
na kau niko orira thiini wako gakambe kau kanini ni korira atuika ni arorora no ni induka kwao no ru ni atuika mundu we worira kaundu ni ora kaundu ahora ri ni ambiririe kuhuthira kuruga kana ndawa icio turaiga cia over the counter na kuria roriri itu ni ndawa cikoragwo na hinya mwingi muno niguo na nicio citumaga ungithie mataoni kana kambi icio turauga kana mathoko-ini ni ugukora rika ria nake anini muno me 14 years to 20 14 years to 20 mahana zombies na makomete rĩngĩ ũngĩgĩthi mathaa mũgwanja thaa ithano gũkora makomete na merigĩtwo mũno tũkĩhũthĩra ka taũni nene ta Kiambu ũgĩthiĩ Kiambu mũthenya wa thoko ũkinye hau mathaa ma thoko thaa 10 kĩroko thaa 11 nĩ ũgũkora nake mena hinya mũno mũndũ aigĩrwo ikũnia rĩa waru ũguo agatwara handũ kuua no ũngĩũka thaa 4 mũndũ ũcio akomete hau ndaramenya na ndaramenya thĩ ĩrĩkũ na niwe ũgũkuĩte ikũnia rĩrĩa aingĩ ao nĩ tondũ marahũthĩra ona ũhoti ũcio wa gũkua ikũnia rĩu ti hinya wa mwĩrĩ hagia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake kĩrakua ikũnia koguo mũndũ ũyũ athiĩte to the extreme ndawa iria ahũthĩra nĩ njũru makĩria rĩu kamwana gaka gakĩhanaga ũguo na nĩ kahũthagĩra ndawa icio tũraria ũhoro wacio gagĩcoka gagĩũka gakũrĩte matĩna-inĩ ma ũrebi wa ndawa tondũ ũrĩa ũrahũthĩra ndawa mwĩrĩ naguo nĩ ũmenyagĩra nĩguo rĩu ũgathiĩ wongereire gĩkĩro na nĩkĩo wĩ mũnini waheagwo amoxicillin kana ciko nuthu rĩu ndũngĩheo gaciko nuthu nĩ ũkũheaga mũndũ mũgima ũguo tondũ mwĩrĩ nĩ ũmenyerete o ũrĩa ũrathiĩ ũcenjetie na rĩu agĩũka agĩkĩambĩrĩria nginya ũhoro wa bangi na rĩu bangi nĩ tũrĩgĩthoma tũmenye nĩ tofauti andũ aingĩ meciragia bangi no bangi nĩ ĩkorwo ĩhana ta macani nĩyo raithi kũnyita macani njũĩ nĩ tofauti nĩ ũndũ wa rĩrĩ ithĩi nĩ kũrĩ KTDA ya Kamba kũrĩ ya Gatũndũ bangi rĩ yagĩtwĩkĩra difference ha nĩ kũrĩ handĩtwo aca nĩ grade kana nĩ grade macani me grade 1 2 3 bangi nacio nĩ tofauti ito nĩ kũrĩ mangĩ na andũ gũkũ Kenya rĩngĩ matimoĩ mũno makũrĩa Kericho maikagia cai makamero mendagia na mũkebe rĩrĩa ndathiĩ thabarĩ mũno nĩ ndamagũraga macio nĩ macani na makũrĩirio gũkũ na mecama bangi ĩkoragwo ĩhana ũguo rĩu bangi rĩ ũhutio hanini bangi nĩ mĩthemba ĩtatũ nĩ kũrĩ bangi ĩtagwo roko rĩu ĩkũrĩire gũkũ icagi-inĩ ĩyo ndiumĩte international ndĩhambĩte ndege ndiũkĩte na ngari rĩu nĩ mũndũ ũkũrĩtie gwake akomithia agacaniba nĩ gũthurania ĩyo nĩ roko nĩ harĩ ĩngĩ ĩkũraga na mũno Kenya na ti ũndũ ũkĩrĩ thiri ona arĩa makĩendagia na ona thirikari nĩ kiugaga yumaga mabũrũri ma Ethiopia na kũu ĩyo nayo mtaani ĩgĩtagwo shash no bangi oteri ĩngĩ no ĩno ũrebi wa igũrũ ona bei yao nĩ tofauti rĩu gwitũ yendagio ciringi 70 no ndĩrakĩmenyire nĩ ũndũ wa gũgĩbanga ngwenda gũkũria wĩrĩgĩte kũgũra rĩngĩ no nĩ wakĩhĩta mbere nĩ mũico ngwenda kũmenya agũrĩte rĩ tondũ rĩu gũtuĩka ndora igũrũ ngĩmenya kana agũrĩte igũrũ na rĩu nĩ hakĩrĩ roko rĩngĩ kambĩ nyingĩ kuma Kĩbaũ Thate tondũ nĩ roko na rĩu nĩ hakĩrĩ ĩngĩ nacio icio nacio cikĩoneka mĩkawa na irabu icio ona cia goro rĩu icio nĩ cikona he ciĩtagwo G-bag mĩkawa na irabu cia goro na mĩkawa no ti ciothe nĩ kũrĩ mĩkawa kũrĩ kũndũ andũ ũngĩthiĩ ũikare thĩ handũ ha gwĩtia cai wĩtie G-bag kana rĩrĩ kũndũ nĩ bar and restaurant no mathaa meho rĩ nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo shisha nyũngũ ciĩho andũ mekĩraga ndogo kanua makaruta mekĩraga mũbaibũ kanua makaruta ndogo na maniũrũ rĩu kũu nĩ kũrĩ bangi ĩho ĩkĩragwo kũu no ti yothe magĩkorwo nĩ pure shisha ti gũkiuga harĩa hothe hanyuagwo shisha nĩ horu no he kũngĩ gũgĩkorwo ũguo shisha nĩ njega rĩu harĩa hanyuagwo shisha nĩ hega nĩ mahotaga gũkiuga nĩ twĩrĩra-inĩ mahotaga kuuga haha nĩ harĩa rĩu ti hega nĩguo okay no medical shisha to njega nĩkĩo ona thirikari yakĩmĩbanire nĩ yamĩninire na nĩ yathirire andũ nĩ metĩkĩrĩte kũigua nĩ yathirire no ĩkĩhũthagĩrwo no ĩhũthagĩrwo no nĩ yathirire na thirikari nĩ yabanire okay no ta karatathi ka naironi
Nikahuthagirwo no kanitha. Nekanyoni. Rĩu kamwana gaka nĩ gagĩkũrire na ndawa ici. Na rĩu agĩkinya ngĩũka kũmũmenya na mĩaka 23 menyire last year. Na nĩ akinyĩte iru nginya wa gwĩtheca. Na agate kilo agakorwo na kilo 34. Na mwĩrĩ wake ũthĩnĩtio mũno. Athĩnĩtio tondũ nginya kũu akomaga street-inĩ icio nĩ abused both physically, aka-abused emotionally, na aka-abused nginya sexually. Rĩu nĩ mwana wagereire ruo rũingĩ. Ruo rwa thĩna. Mũno. Na nĩ mwana wa mwanake. Ũguo nginya nĩ arĩpagwo kũu. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twaririe na hĩndĩ ĩrĩa okire tũthiĩte crusade ĩyo wokĩte ya gũkũmithia njohi na ndawa cia kũrebia. Anjĩrire niĩ no nyende gũteithia. Ngĩmũũria ingĩgũteithia atĩa. Akĩnjĩra nĩ ndĩkwĩra. Rĩu agĩkĩũrĩra andũ-inĩ. Hĩndĩ ndathiĩte kĩrathi kanitha wĩ harĩa Ngewa, twathiĩte kĩrathi hau kanitha-inĩ. Kĩrathi gĩgĩkorwo nĩ gĩpostponirwo na niĩ akĩrĩ na copy. Ngĩkĩhũra strako kana ngĩkĩthiĩ ũguo na magũrũ. Tũgĩtũngana nake na akĩnjĩra ndakũririkana na nĩndakwĩrire no nyende gũteithĩka. Ngĩkĩmũũria rĩu nĩguo akĩheire history yake. Na tũgĩthiĩ nginya kwao, mamu ona nĩ atwĩrorera na baba wao. Na tũkĩaria nao na ngĩigua maũndũ marĩa mwanake ũcio agereire. Ngĩigua tha nyingĩ mũno. No ndathikĩrĩria medical ndathikĩrĩria ndiaiguaga success story. Ndathikĩrĩria ndagĩtarĩ ndirona success story. Ngĩmwĩra no wega na ngĩkĩmwĩra tũgĩthiĩ nake thibitarĩ, akĩambia gĩthimo tũkĩone mwĩrĩ wake ũrĩa ũhana. Agĩrorwo thakame na gĩko kĩrĩa kĩ mwĩrĩ-inĩ ũrĩa gĩkĩhana, ithimo ciĩtagwo toxicology. Na thakame yake ũrĩa kĩhana na mwĩrĩ wake ũhana atĩa. Na gĩthimo na gĩkĩona ũrĩa kĩhanaga. Na tũgĩkĩmwambĩrĩria treatment program yarĩ ya wiki 3 ya kũnina withdrawal tondũ twakĩmũtigithia ndawa rĩ no nginya aheo ndawa ingĩ cia kũnina magũrũ ma ndawa iria. Atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ hau tũthiĩ kahora nĩ ũndũ wa andũ aya Ngai. Ũnyuaga ndawa cia kũrebia nĩ cia kwananga. Ũkĩenda gũtiga ũraheo ndawa nĩgetha withdraw ndawa ici. Na rĩu ndawa ici ticio cia kũrebia mũno, icio ũraheo cia kũwithdraw cia kũrebia. No cio nĩkĩ nditendaga tondũ he mũndũ na ti othe. No rĩu take ũngĩamũtigithirie. In fact condition yake na ti gũkĩmakia mwĩroreri witũ nĩ yarĩ severe tondũ nginya angĩagire kũhũthĩra ndawa nĩ kũnuhaga akanuha thakame. Na nĩ kuma kũnuha na maniũrũ na matũ na maitho na njĩra yake ya ũciari. Thakame nĩ kuma aitaga thakame na mĩena yothe. Nĩ akĩrĩ severe. Ĩyo nĩ case iria tugaga rĩu ĩno nĩ beyond na koguo nĩ kwenda gũtangĩkĩrwo na ndawa cikũnyihanyihia rĩrĩ marũrũ macio. Marũrũ ũru ũyũ wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wambe effect nĩ ahũthĩrĩte ndawa na ndawa ĩno nĩ ĩratũma nuhe. Koguo no nginya tũmũteithie na ndawa ĩngĩ hũthahũthũ ĩgũtiga kũnuha nĩguo tũthambie mwĩrĩ. Na agĩkĩhũthĩra na agĩkorwo ihinda rĩrĩa ahũthĩrie treatment ya 21 days. Rĩu icio nĩ ndawa na nĩ agĩkaga a lot of counseling na mahoya mũno na kũmũhe hope na kĩĩrĩgĩrĩro na kũmuonia a lot of wendo. Na andũ arĩa rĩu magĩũkire nĩ ũndũ wake tondũ hakĩrĩ na timu nene nĩ ateithĩkire mũno. Rekere ndagĩtarĩ ũnyitĩrĩre hau nĩ ateithĩkire mũno. Twambe tũcoke kũrĩ andũ aya Ngai eroreri na twambe tũcoke kũrĩ DJ kana producer witũ ambe atũhe rwĩmbo wambe ũkunde tũmaĩ ũtarĩ na wasiwasi na ũtarĩ na stress tondũ na tũhororete rĩrĩ kumĩra harĩa tũrenda ũike atĩa na harĩa tũrenda umĩre. Karibu DJ.
Thank you muno mwiroreri wa Theophilus TV. Tunyitanire nawe thiini wa mahoini ma hwaini no muthe twagarurira hanini twagia na mugeni ugwitwo Dr. Kifathi na niwe twinake thiini wa studio ini cia Theophilus TV na gwiciria ithuothe ni turathoma ona nini ndathoma maundu maiganona maingi muno na maundu mena urutani wa thiini muno na ona we gwiciria no urathoma muthenya wa umuthi uma muthenya witu wa mbere gukorwo twirira-ini na Dr. Kifathi no nitugikoretwo na micemanio mingi nake twi hamwe na Reverend Rachel Wangari na twatunganithirio nake ni mundu gwitwo Chief Warui na Warui nake ni arutite wira na Ngai witu akimurathime ario hari ari na unyitithanio na inyuĩ ni Ngai ri kwari no teithio munene muno tondu undu ucio ni nyonete umithio uguo ngenda kwira eroreria yaitu a Theophilus TV umuthi uma muthenya witu wa introduction ria show ino uguo kuria mukwina kwina mageca mutikae kumaka tondu ni turikoragwo na Dr. Kifathi every Thursday every Thursday kiumia rita rimwe tugithondeka kana tugiciria uria tukuhaririria program ino na ni turikoragwo tukimeet na andu aria magereire maruo-ini macio mathina-ini macio na ni tumitite nao na ngi niwe na ni marite ndegwa o ndu-ini ucio na ti imwe na undu ucio kamacokaniriria muno no tukuria ni tugucira na andu aya Ngai tugutigiririe ndagitari no ndu uria ndamba gwiciria wadaka meciria ni kindu gitwambe tuthie break ati mundu uyu kwi ihinda ria kununuha na matu na maniuru na matu na private parts ni tondu wa dawa cia kulevya uguo mundu ucio ndari ndungetigitie ndari na mwihoko ni tondu korwo ni athire na mbere riu tugikiaria kindagitari utoro wake wari hatika-ini nene na ni kuga ni angiakuire kana ni angiakinyire handu agena kindu gitagwo organ failure ni kuga ciĩga cia mwiri ni ciambia kuhora toria tungihori tumatawa tutu kamwe kamwe riu akorwo ni akinya handu nginya ni agugikua riu ni akire hatika-ini nene muno na ni twahuthiririe njira nyingi cia ndawa murire muikarire matunda counseling na mahoya na thutha wa mieri iri mwanake ucio ni agarurukire muno mieri iri Ngai akionekana kugerera uhoti-ini uria Ngai amuhete na uria Ngai amuhete riu thiini kiuria kiu ni tondu ni ukuri no wari mutorie muno thiini wa client aria we ndanakorwo nao ucio ni wari mutorie muno tondu ta mwiri wake ecotoxicology githimo kiu gia toxicology ni kionanagia ndawa icio gucigwetete na ni tuthimaga kuma ndawa 10 nginya 14 kana ndawa 7 agithimite ya ndawa 10 na ciothe ciugaga positive ndawa 10 cie mwiri ciari positive koguo mwiri wake no amakirie nginya muthimi wa thibitari wa laboratory akirigwo kari sample iri kwino nginya agicokera ringi na guthimwo thakame na ni guthimwo mathugumo hindi iyo riu niguo tugakiria na toxicology njega ya mwiri wake uria uhana yari iguru muno na riu as we speak today yatwirorere kuria Meru kuria Nkugu ni iro ni vocational college yerutire imuthomithie kothi akirikia kugimara arikia class 8 agimara ndathire high school no ena wendo wa kumenya kothi ya wiring na riu ni akithire kugu kiambiriria artisan level Ngai akimurathima muno na mwike wega na aciaria mwana ucio moigaga atia mwana ucio mamu anjirite atiri ni twa give up nake ndageri kwa kumugweta rito niguo ni twa give up na ng'ania na nikio riu tumuregereirie karete aigua no mamu one anjire kungikorwo hihi no ateithike na ari muthenya umwe tu ahuruke muthenya ucio umwe kwaga kunywa ndawa muthenya umwe tu agia thayo wa meciria no ngene riu mamu ndahoya mwaka ahoya muthenya ucio just only one day muthenya umwe tu njona mwana wakwa atekunywa ndawa cia kulevya na tondu iyo niyo yari my first initial case
nä yarä case yakwa ya mbere personally ä tondå ä no ä ngä gå thiä kanitha-inä nä kå invitwo nä makanitha njarie ndä kä thiä å ndå å cio kä nyingä re rä u ta ndawa å gä kora rä u nawe nä nwatuä ka addict wa kwenda kå ruta andå aya rå-inä rå na ngä gä a viga kana force ya it is possible nä kä wona ona tåkiaria harä a crusade ndä na confidence ingä ta ndä na karihambu hako ndä ratheca å ndå å cio kamauma no nä ndonire success story no ngäona in this case worked then må ndå o wothe no ahonoke okay ũguo gatagatä-inä ka mawä ra maya mothe rä bata nä kwä hoka Ngai muno thĩinĩ wa treatment ya substance ndawa tondũ nĩ tũgũgĩkorwo na program nĩ twĩthoma nĩ tondũ nĩ ciandĩkĩtwo maandĩko-inĩ nĩ cihingũragĩra mũndũ mothamaki ma nduma na ndawa nĩ cirĩ mogwati maingĩ mũno mũndũ ekaga akĩmenyaga na atekũmenya no ona kũrĩa cihũthagĩrwo no kũndũ gũtiragocithia Ngai koguo mũndũ ũyũ angĩkorwo na nĩkĩo na haha ti gũkĩhũra rihabu no nĩma rehab iria nyingĩ citarĩ faith based citisucceedaga itikoragwo ci success ti nyingĩ success nĩ tondũ most of the clients kana most of the patient aya makoragwo yes nĩ addict na nĩ muohe njera-inĩ ya cioho icio cia ndawa cia kũrebia na on the same time nĩ ahingũrĩirwo mothamaki maingĩ mũno ma ndume makoma kana mangĩ atekũmenya na rĩu koguo mũndũ ũcio agakorwo ndũngĩmũtoria na kũmũruta addiction na ndawa tu nĩ ekwenda wendo nĩ ekwenda kĩĩrĩgĩrĩro na rĩu kĩu waruta emptiness ĩrĩa rĩ no nginya ũmĩihũrie na kĩndũ no nginya ũmĩihũrie na ũhoro wa Ngai na yaga ũguo mũndũ ũcio no ũgũcokerera hau okay ũguo hena wĩtĩkio na harĩ ũndũ ndona tondũ cibu wa rũĩ tuona narĩ twathomithire nake na bishop wĩtagwo Charles Merlin nĩ insistire mũno ngĩrigwo nĩ kĩ cibu ona thĩinĩ witũ as a Theophilus akĩgira nĩ ngwenda ũnyitĩrĩre nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ na akĩgira atĩrĩrĩ ndikwenda na kũu ngwenda ũke wone nĩgetha ũmenye ũndũ ũrĩa ndĩroiga ũguo kwĩna ruo kũrĩ atongoria arĩa me thĩinĩ wa Mwathani kwĩna ruo kũrĩ aciari tondũ mũciari akiuga na rĩkorwo no nyone mwana wakwa mũthenya ũmwe tu atarĩ mũrĩu rĩu nĩ ruo rũingĩ na naho nĩ wacoka watũguũrĩria atĩrĩrĩ ona hena hinya wa ndawa ici cia kwananga mĩĩrĩ mwana ũyũ nĩ aingĩrio thamaki-inĩ wa nduma ũguo nĩ kĩoho gĩa Saitani ũguo gatagatĩ-inĩ ka ndagĩtarĩ na mũhunjia kana society na makanitha mangĩnyitana moige nĩ mekũrũa na ũndũ ũyũ no marũe naguo na so far ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa effective ĩyo noyo njĩra ĩrĩa tuonete kana ĩrĩa tũrahũthĩra nĩguo ĩratuĩka effective nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ Saitani okaga kũiya nĩguo akoraga agacoka akonoha atĩ nginya mũndũ ũcio rũciũ rwake hatirĩ nĩ tondũ mwanake agĩkuĩ na mĩaka 19 nĩonohĩrwo rũciũ rwake rĩu nĩ tuonire na nĩ tuonete njĩra ĩrĩa successful cibu wa rũĩ akĩni invite mũcemanio wa mbere warĩ crusade na hĩndĩ ĩyo twarire ndamũririe cibu ndiarega crusade ti njũru rĩu niĩ ndĩroka gwĩka atĩ ũrenda hunjie akĩnjĩra aca ũkothomithia andũ tũcoke tũkomithie ngoma ĩrĩkũ nĩ akomithagia ngoma icio cio rĩu na maũndũ maingĩ rĩu ngĩkĩona nĩ ma platform ĩyo nĩ ĩrathiĩ ĩgacenjia na nginya ona kũrĩa tũpartnĩte na kanitha nĩ ĩratuĩka successful nĩ tondũ andũ aingĩ na anake aingĩ acio ũrona mathinĩkanĩtio matithinĩkanĩtio nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ kwaga kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na rĩu hatikĩrĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩngĩ kĩho tiga harĩ thĩinĩ wa Ngai hatirĩ nĩma no harĩ Mwathani na koguo rĩu moka na maigua tondũ nacio tondũ hetwo tũnganaga nao kamũhembe-inĩ harĩa mĩgũta tũikaraga handũ kamũhembe-inĩ twĩna anake 25 kĩrathi kĩa hau acio othe moka hau hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũthoma Bibilia ona magĩũka matiũĩ gũthoma na magĩũka acio 25 gũtirĩ warĩ mũhonoku rĩu kwĩna andũ 14 thĩinĩ wa ahonoku na magĩkorwo nĩ marũmĩtie ona gũthiĩ kanitha-inĩ na magĩtuĩka andũ kũna na rĩu magatuĩka nginya nĩ macoketie family na angĩ magatuĩka nĩ mũndũ promising thĩinĩ wa society koguo kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko nĩ very key harĩ treatment tondũ in fact ona ingĩ rĩ ti othe tũheaga ndawa
niguo mundu atige bangi aca ero ringo ciria ni murathikiriria na ni muranyitore ndagitari ratutariria uhoro wa mwihoko na kirigiriro na uguo mwihoko na kirigiriro no mwihoko na kirigiriro no inine bangi no inine thini wa mwiri no iteithie mundu kuhota bareo agigia na mwihoko na kirigiro tondu guthia atiriri mundu ni atea wira ate wira agaki kana gugokondo ndikia muturire kamucokia thutha ila hanene kana hanini no ni hanene hariwe ni hanene hariwe riu agakiona aca meciria mau ni maingiha niguo akona ingigucika ya mugaka ni nguigua wega niguo agakigucia na ni mania kuigua wega na ni egukorwo ethingi akenda undu ucio niguo akawicokera muno koguo thina wa mundu uyu niki thina wa mundu uyu ti bangi ino aragucia thina wa mundu uyu ni haria atereire mwihoko tondu ni aruzi wira koguo angicokia mwihoko mundu uyu ni easier gutiga bangi no ithu tutura twadresaga giki kironeka niguo no ni twadresaga giki kironeka muno niguo umuthi ni nguthiite gutwara mwana ke rehabilitation na ndagitari ucio amuria nera muciari wake ati thina wa your son ti njohi ino hona ino mumurehire ni undu wayo ri ino ndio problem yake ni maundu mangi mataranio na meciria maria mamuhinyiriirie riu agakinya he njohi igatuika ni riuriro riake uguo renda kiande gia kuririra kiande gia kurira akorira kiande-ini kia njohi kiande-ini kia bangi kiande-ini kia ndawa cia kulevya uguo ni hari na ni haroneka ta hari na undu aciari hihi tubirite ti aciari ni njenda kwira aciari ti umabirite ni tondu thiri aciari maraikara na ria riu tani ndiraikara ni indo igiri tofauti thiri uguo ni kuga ati thini kuga tondu riri ni ndona wi wa gatundu baba wathie haria mamu wathie haria na wi mwena uyu ungi thindo yatuika ni kindu mwatia ti undu mwe tondu ari kiria kingigia kana kiria kingia my father me miaka itu ri na kiria kiramagia tha ici tikio kiragia okay taru ni ndoneka TV ni giki ni gikeno kinene muno ke baba wanyu hari na hariwe hari ori ringi ti undu munene no generation itu ri ni generation one thing muno na ni generation irenda gukorwo ya accepted muno thini wa society ne korwe kionekana muno ni ndanyita riu hetu mwana tuthio na skulu gatarari ga bangi akenda atuike mundu muru riu atamburu no igwa kuru taru go skulu cirahingirwo ngirathi karundi wone managi acuhiriire misani akihuha kihoni atari ngue na thethiti riu cio thikatambure muno skulu onacoka niwe kiongozi riu turarera generation iyo ihana aciari mehana mena ciana ringi teenagers na youth ni moi gukura na smartphone ni kuiganite gukira gukura na ngari haya na kwaria mona ni ndaici ingiorio thimu ringi tuge muthemba wa thimu ya goro muno na ngari no na ringi ngwirwo huthire kimwe ila huthire ngari kana thimu gucagura thimu riu ni andu marenda acceptance na society exposure iguru muno koguo thiini wa maundu macio ri ugagikora riu mwana kana ona mundu mugima ni kuingira tundu-ini akionaga no ikeno no ti ikeno ona andu ringi taru ona ciana nyingi ni ciendaga muno to bash na nikiona nginya andu ni mahuraga bash ndugathie bash tugeke atia no arenda guthikwo he maragithio gugikena he marathi niguo anyue ahatake mone onake ni anyuaga mone nake ti uri andu mareci riu nona ti aciari aitu ri alafu nake mone nake ni muru na ni mugima riu hena point arenda guprove no point ino yoka niki riu tukablame aciari attention uguo ciana ni twagite na kugia na attention na ciana ni twagite kuhe ciana citu attention na ona kwi mwiroreri witu ona hihi kuri we ni andu ingi ni andu anini muno makao nginya na one virtue ya kugeithia mwana ono go skulu cirahi kugeithia mwana waku kumurio kwenda kumenya uria we ahana
na ũrĩa tinda na ũrĩa cukuru cirarĩ na ũrĩa hihi wĩra kũrĩa umararĩ kana ona thimũ na arĩa me Nairobi na arĩa angĩ me mĩciĩ mũciari ahũra aheanĩte mathĩna make kana ũrĩa arenda gwĩkwo no ndarĩ ahũra thimũ ĩmwe tu ĩrĩa akũnjurire harĩ mwana ũcio wake Nairobi gũkĩhana atĩa no mũregeginya nayo nĩ ũremenyerera we rĩu njĩra ũtindaga atĩa arenge thimũ na ĩrĩke in fact ũngĩhũrĩrwo ũrio ũguo nĩ ũkũrigwo atĩrĩrĩ nĩ atĩa wiki nikarete njikire tondu mami ndahura kunjuria alafu ule nikũnegena njugie atĩrĩ kaĩ mami arona ta itarĩ mũgima na nderwo ndĩmenyerere ngoiga aciari a thikũ ici te mami aranjĩra ndĩmenyerere niĩ no nĩ nĩyo attention ndarĩ amwĩra tene nĩ rĩu anjĩrĩte gũkĩmaka amwĩrĩte rĩu egũkĩmaka rĩu rĩ generation ĩyo nĩyo ĩrakũra na nĩyo ĩho na nĩkĩo kũroneka hihi to nyui wa ndawa cia kũrebia na njohi wĩ igũrũ mũno gũkĩra tene no ndũrĩ igũrũ nĩ tondũ rĩu nginya exposure ya maũndũ macio nĩ igũrũ wathiĩ Facebook wathiĩ Twitter wathiĩ Instagram na nenda icio ciothe anake nĩ marenda mũno ahũre mbica kĩrabu ahũre ona oko haha kũihũria metha cia njohi ta igana na rĩngĩ taranyua nĩ ĩmwe no nĩ arenda kuoneka ũguo nĩki nĩ tondũ nĩ arenda atambũrĩke kũrĩ rika rĩake hihi kũrĩ thĩ yothe rĩu hau nĩho tũngiuga aciari makoragwo nĩ mabĩrire kwaga kũhe ciana ciao attention rĩu thĩna ũngĩ ũgoka na wangĩ mahetwo too much attention rĩu tũgakiuga nĩ matũnĩtie agetwo kababa na kamami ũhoro ningĩ ũgathũka na rĩu kababa na kamami haya nĩ megũthiĩ kũnyua ndawa rĩu acio nĩ oru nikina ni marakĩheo attention nĩ aciari rĩu ahetwo excess aciari mũtũraiguo andũ hakuo te mũratarĩ agakuo ta itumbĩ na gũtũra akuĩtwo ta mwana na nĩ agimarire ona rĩngĩ na family no harĩ mũciari wake nĩkĩ nĩ mwana tarĩwe harĩ mamu wanyu na baba nyũndũ mũno harĩ mami reke njuge akorwo akuĩte ndĩ mũndũ mũgima harĩ mũthee reke njuge mũthee ona thaa ici nĩ njũĩ hakuhĩ kũhũra rĩu tondũ wĩ kũrĩa ũrĩ thaa cigana ũrĩkinya rũirũ thaa cigana ũriuma rĩ noki nĩ thaa cigana na kũu ũthire atĩ kũu ũkinyire atĩ na nginya angĩũka no nginya ũmwĩre nerorere aciari ngũciria nĩ tũranyita na no tũrathoma na nĩ program tũrenda Ngai witũ atwĩtĩkĩria na tũteithia tũme introduce thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya ũmwe na mũthenya ũngĩ ũmwe ũrĩa Ngai witũ ekũheana nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa tũgũkinyĩra ciana icio cianyu ciana citũ ciana cia neighbor arĩa maremetwo kuma kĩoho-inĩ kĩa njohi maremetwo kuma kĩoho-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia kuma kĩoho-inĩ kĩa bangi na no bangi nĩ mĩthemba ĩtatũ nĩ njetereire kũigua mũthemba ũcio ũngĩ wa gatatũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe tũkona arĩ wega tũgĩe na ihinda tondũ nĩ tũtũmagĩrwo message mũno nĩ aciari aya ririkana mwanake wakwa tũraga njohi-inĩ ririkana mwanake wakwa tũraga bangi-inĩ ririkana mũtumia wakwa nĩ anyuaga njohi mũno tarĩu he mũthuri nyandĩkĩire message aranjĩra gwoke mũtumia wake atanyuĩte njohi rĩ ndahũraga nguo bangi rĩu abocirwo tondũ nĩ mũndũ ũkĩrutaga wĩra wa wabici rĩ amũgũragĩre njohi nĩgetha nguo ikahũrwo bangi no tĩ rĩmwe rĩ nĩ arakĩmire aranyua mũno uniform ya kambuni araigĩra bathi arambĩrĩria kũnyua njohi ararigane no mũthuri ndanyuaga no nĩ agũragĩra mũtumia wake njohi ũndũ ũcio ũrandigithia mũno na rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ arambĩrĩirie na gakirathi kamwe rĩu anyuĩte kamũrigithia rĩu ta haha tũngĩka atĩa rĩu nona o harĩa tũkugĩte generation rĩu nĩwamenya hĩndĩ ya tene hĩndĩ ya mami itũ nawe gũtiarĩ mũndũ mũthuri ũngĩkorwo nĩ ndaranyua njohi na mũtumia nĩ aranyua gwatuĩkaga inyuo nĩ ũmwe kana marĩ erĩ no rĩu thaa ici kwĩna atumia aingĩ mũno even as we speak me irabu na athuri metoro mũthuri ndanyuaga no mũtumia nĩ ekaga atĩa nĩ tondũ nĩ their life their choice kana narrative kau gokire na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ amenyera kaũndũ mwĩrĩ nĩ ũregistaga na mwĩrĩ nĩ ũrĩ kĩndũ cigĩtagwo receptors reke tuge tũkĩhũthia mũno nĩ ta booster ici tuonaga cia mĩrũri ya
ya kinyaniria na mwiri ni uri koguo wa introduce njohi he hindi mundu ungi introduce njohi mwiri wake umia mukire na ruo muno aiguage ni aranyota rucio kana mwiri umikenerere na umiende muno na ruo umiendage makiria aro mundu ucio ru nita mutumia ucio ambiria kirathi kamwe na ru ni murefi wa biru mwiri akienda receptors cia mwiri cia njohi muthiru ucio ni ararira muno na aranjirite gikondi no teithio wanarua ndimuteithie na andu amoragira kuri ithuĩ na ithuĩ tukahoya Ngai muno Ngai atuhe ugi no menyo na ukiaria na andu acio gatagati-inĩ ka attention ino ya ciari-rĩ kwaya gukorwo mwĩrĩtu mũrerere wake areretwo na kĩrabu nyũmba aingĩ na ti kĩrabu ona no ukore hihi mamu wao na baba wao ni andu ahonoku na mekanitha-inĩ na hatire handu mamurerire uru no ni hari kindu gitagwo social influence social influence ni mundu uyu ni arona mwikarire utigo ningienda mwikarire uti wakwa ni wa mami hihi na baba ni ndirenda kwiyethera akagia kindu gitagwo identity crisis ndaremenya akiyethera gacira na riu hatikaini iyo no yethere gacira kega na mostly gacira ko na Ngai methaga tucira tuu angi nao no ukore ringi ni murefi uguo na aciari ake ni hinga na mbeo imwe me muci matianyuaga no kuri mathiaga gukake kunyua tondu mwana akobagio uria we ureka in some cases he ciana cikobagio uria ciari mareka uguo niguo na he citakobagia nona na ngiri no ugikore njohi yake very present kwao kana ona akirero riu ni ta gwitu njohi ndiari icio kwani njohi ndiari thina na ona kunyua kuna mundu muri uti icio riu ugikora he kundu ati maundu ta macio marekika then very ina cio ciana ciugaga atiriri ni baba witũ anderire ndi mũrĩu mami witũ mũrĩu ndingĩenda njohi teno ya baba na mami agatua itua no kona mũndũ ũcio nĩ arega njohi biũ nĩ tondũ nĩ athũrire ũndũ na nĩ athũrire na ngoro yake akiona ndangĩenda gũgaikara ũguo na rĩngĩ nĩ anyũrũririo mũno na akĩigua ruo mũno aciari ake magĩkwo maũndũ kana we nginya o makĩrwo maũndũ na rĩngĩ angĩ makĩaga gũthomithio nĩ njohi rĩu akĩrire mũno ohoro wa njohi ĩrĩkũ ĩyo rĩu ũyũ nĩ mũndũ wĩrirĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa onete na ũndũ ũrĩa akorete rĩngĩ thĩinĩ waguo haya tũgĩcoka na thutha hanini ndagĩtarĩ-rĩ ũhoro wa bangi no ũrangia mũtwe tondũ ndiũĩ ũhoro wa bangi mũno na no nyende kũmenya mĩthemba ĩno ĩtatũ twĩrire-rĩ nĩ ũrĩkũ tiga ugire nĩ harĩ ya kuma Ethiopia na international nĩ kũrĩ ya gũkũ roko na nĩ kũrĩ rĩkũ ingĩ ĩyo ĩngĩ rĩu no Ethiopia nĩ roko no international rĩu international nĩyo yuma thĩ ya Rũraya iria ũrona rĩu mabũrũri ta ma US nĩ maciĩtĩkĩrĩtie na atĩ no ũthiĩ nduka-inĩ ũgũre na mabũrũri marĩa makĩrĩ igweta na nĩ koragwo na effect kũu gwĩtĩkĩrĩtio kana nĩ koragwo ĩndore wega tondũ mabũrũri marĩa nĩ advanced rĩu problem ya bangi itũ rĩ ti gwĩtetera bangi problem ya bangi itũ tũmĩhũthagĩra raw material low product ti processed nĩ ta kwenja ngwaci umĩrĩ ũguo ndũnamĩhara wamĩhũthĩra ũguo ĩhana no ĩrĩa yao nĩ maprocessite makaruta indo imwe cigathiĩ gũthondeka ndawa tondũ mũmera wa bangi nĩ ũthondekaga ndawa cihũthĩkaga thĩinĩ wa treatment ya rwagĩ na indo nyingĩ magacoka magatigia kĩndũ tũngiuga nĩ less harmful kwĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũguo nĩ gũtũhenia matũhenagia ona matiko metĩkĩrĩtie no tũnyuaga ũngĩnyitwo na ĩno ĩgũkũ kwao rĩ no ho maica haya na nĩ bangi na yao no bangi na no marendia nĩ tondũ yao nĩ processed atĩ ndĩrathũkia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũndũ na gĩkĩro kĩa igũrũ no rĩu na ithuĩ anake itũ na airĩtu itũ na atumia itũ na aciari itũ tũhũthagĩra raw product bangi tũrecanibĩra ithuĩ tũkaruta mbegũ tũkarora rĩu ithuĩ tũrĩa karibi na ndĩkorwo thimĩtwo rĩrĩ ndĩkorwo thimĩtwo ndĩkorwo thimĩtwo concentration yayo ĩkinyĩte ha nĩguo
no ta mitini shamba mitini shamba ni dawa isto kwa mwezi ristari na ona nyingi cithondeketwo na mitini shamba no ngikirwo kirathi gaka kagimari tungimenya atia concentration ya mwaru 40 concentration yake na ingikorwo i higher okay no dawa ya process wale ni weragwo ino ni paracetamol 100 mg ati ni ramenyeka hau hena miligramu igana rimwe ya paracetamol ni okay ni process tu wega okay undu ungi kindagitari ngwendaga kumenya ri tondu ni tugwikwo na program ino na njira ya wari uria Ngai egutwitikiria ri na uria Ngai egututeithia ri gatagati-ini ka mwanake ucio wathukangitio ni dawa icio na riu ni agirite ri na wakiuga Ngai ni amuteithĩtie na agakimuteithia muno na akahota gukorwo athiĩte kuria Nikubu na nikuo aragithomera wira wa thitima njiri athiriirie haria thi biũ tondu ona document ndakiri ucio ni wa kuoyo ni society ingithiuge hangira uyu haha ni ahangiragwo ni tondu guo niguo gukiagiriire njuri atiriri andu acio wa macokaniririo guo mari andu 250 ri kana andu 25 ri ni atia makoragwo magika undu wa gutuma anake amahote kugura gathabuni anake amahote kugura gacati tondu ndamarora radio ndamarorire ri ndonire ni atheru ni atia makoragwo magika muno riu wa mbere twambiririe na gucenjia meciria ma mundu acenjie mwiciririe thiini wa cio wonire amwe ao me mawira na ni mathiaga wira na angĩ nĩ macokereirie mawira nĩ tondũ no harĩa mahenekete magatahwo nĩ indo arĩa angĩ rĩu makĩendagia indo icio na matingĩcoka kũu nĩ ũkũririkana crusade yaku he wahonokire hau wahonokire nĩ atiga bangi na agĩũka na arĩa mendagia nao makĩmahoera makĩhonoka athikĩrĩria nĩ ũraigua ũrĩa wendagia Ngai witũ akĩmũhonokia na akiuga ndakendia rĩngĩ na akĩgarũrũka na twĩna cibu wa rũĩ nĩ tũigĩte nĩ tũgũthiĩ kuona mwanake ũcio tumutwarire kamori kana gategwa nigetha arĩithagie ni ndiugũkĩtwo no akorirwo wena cibu nĩ mwericũkirwo ni ndiricũkĩtwo na agatiga kwendia na atigĩte kwendia rĩ nĩ ta itũũra igima rĩahonoka tondũ ũndũ ũcio nĩ wamakirie andũ ona angĩ magĩũka kwĩrorera ũcio nĩ ahonoka magĩũka kuga angĩkorwo ũrĩa mwendia nĩ ahonoka na ithuĩ nĩ tũkũhonoka na nĩ tũgũtiga kũhũthĩra nĩguo rĩu nĩ tũkire na programs na program ici twambĩrĩirie rĩ twambĩrĩirie ci program cia gũteithia anake aya na kũmakeep busy nĩ tondũ no amaruta barari megwĩka atĩ hau rĩu nĩho ngwendaga kũigua mũno matigakorwo rĩrĩ marĩ o nyũmba moka rĩ gwa aciari ao nĩ twambĩrĩirie tũ program kĩambĩrĩrio na mũndũ kũringana na profile yake nĩguo he mũndũ ikara abroad na wenda kĩrĩna gwa kũrĩma nĩguo kana ndarĩ ũndũ angĩgĩka koguo mũndũ ta ũcio rĩ tũgeciria ũrĩa angĩcoka cukuru nĩ tũrĩ na anake macokete kũrĩa Komothai technical college na magacoka gũthoma kothi nĩ tũrĩ na amwe me high school macokire gwĩka kĩrĩa twĩtaga adult education kana adult learning nĩguo makĩrĩkĩrĩirie certificate ya form 4 tondũ ndarĩ nayo na nĩ twagĩrĩire amwe tũkĩona mambĩrĩrie kũrĩma mboga na nyeni nĩ tondũ nĩ mũndũ kĩu nĩ kĩndũ mũndũ angĩambĩrĩria harĩa thĩ mũndũ nĩguo na kĩ basic mũndũ amenye tũgĩetha arimũ na tũgĩetha ataaramu na tũgĩetha mbegũ na makĩambĩrĩria kũrĩma makĩamba kũrĩma megĩkundi handũ twahetwo magĩcoka rĩu magĩ-transition kũrĩmĩra mĩciĩ-inĩ yao na marĩma rĩ nĩ magĩrĩ na impact nene tondũ mũndũ nĩ onire haya no thũkũmĩra ithi na kũrĩma rĩu nĩ twagĩire andũ matuĩkire full time vegetable farmers na rĩu nĩ twakenda Ngai atũhotithie tũma upgrade marĩme organic farming twendie nyeni Rũraya kana tũtũme export rĩu he makĩrĩ thĩinĩ wa registration he ma-registrate na already nĩ mambĩrĩirie gũ-farm organically na oho tũgĩona amwe nao rĩ nĩ kwenda gũcocerwo kũrĩithia tũkũkũ matumbĩ tondũ mũndũ ũyũ ũramũbundithia discipline ya patience na process nĩguo amenye maũndũ matikĩka instant amenye kabegũ gaka nĩ ahanda one nĩ gathundũka nginya agatinie akarie one haya
kare gabegu kanini na negatuika nyeni na riu catchment ĩrĩa twarĩ aingĩ marĩ mĩgũnda na riu twamacokia ũhoro wa mĩgũnda-inĩ they became more productive gũkĩra kũmethera mawĩra nĩguo riu nĩ twagĩcokire tũgĩikara thĩ na tũgĩteithio nĩ mũndũ atũteithirie na riko rĩa bakery riu nĩrĩo rĩ process-inĩ na tugakorwo nĩ erĩ mathomeire riu wĩra ũcio turenda riu twambĩrĩrie nao marugage mandathi na keki makendia riu we have classified them in different categories na amwe nĩ tũgĩthiaga tũkĩũragia andũ wĩna handũ ũngĩtuĩra mũndũ wĩkĩte tũrĩ na mabundi he magĩkĩte electrical nĩ andũ very able riu nĩ tũragĩthiĩ ũguo tũkĩmethagĩra mĩeke handũ na riu niĩ na timu ĩyo yothe wonire ya Cibũ wa Rũĩ na andũ acio a makanitha atungatĩri na elders na andũ endi mwega othe tũkĩmĩtua mandatari handũ hothe wĩna gapete cash kararuta wĩra fulani gagathi mwena ũcio nĩ ngari ĩrathambio nĩ kĩndũ kĩrekwo nĩ gwakwa compound kũrathondekwo andũ aya nĩ harĩ handũ ndathire gũthambithia ngari na ngĩmaka mũno ngĩthi kũrĩha mwanake ũcio akĩnjĩra ithuĩ tũtioyaga mbia tondũ ĩno nĩ ngurubu ya anake na mbeca citũ cioyagwo nĩ mũnene witũ na no mũikĩrie paybill namba-inĩ ĩno mbeca ici tũcokanĩrĩirie ta ngurubu na nĩ tũgayaga mbeca nyingĩ rĩu no ũheire nĩ kwenda ũhe nĩ kwenda no ngari ũrĩ akĩndarĩria wega mũno akĩnjĩra ithuĩ rĩ tumĩte njohi-inĩ tumĩte bangi-inĩ tumĩte ndawa-inĩ cia kũrehia tũgĩthondeka ngurubu tũgĩthondeka car wash rĩu car wash ĩno tithuĩ tuoyaga nĩ kũrĩ watho na andũ acio ndonire nĩ athĩki tondũ nĩ marutĩirwo wĩra nĩ Cibũ wa Rũĩ rĩrĩa mathĩnjaga ndegwa atĩ gũtirĩ kanyamũ ona kamwe korire matingĩrĩra riko tondũ nĩ terĩa twarĩ nayo Kanjũkũ nĩ niĩ ndagĩtongoragia gũgĩsupervise gĩthĩnjo matingĩrĩra riko na nĩ twagĩselectĩte nyama cia nda nĩ tũkũruga tũkĩrĩa na makĩruga wega mũno na makĩrĩa na ĩno ĩngĩ gĩtinangi na ĩgĩkĩrwo thaburia na nĩ marutaga wĩra mwega mũno nĩ marutaga andũ matarĩ a kwĩhokeka thĩinĩ wa society makĩambia kwĩhokeka tondũ nĩ iruga tarĩ gũkorwo nĩ anake acio arebi maronekaga marĩ arebi maronekaga marĩ andũru gũkorwo nĩo mararuga na magacabu andũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũroneka wĩna mbica njega ũguo nĩ kuga mũndũ no acenjie na mũndũ no agarũrũke tarĩu irio icio twarĩire nĩo marugĩte nĩguo na ti trained caterers na igongona rĩu rĩarĩ na andũ mashuhuri mũno rĩarĩ na andũ nĩ irio ciarugĩtwo na njĩra igũrũ mũno na mũbacĩrĩre nĩ ndarĩire kanyama kao ngĩtota nĩ ndĩ mũndũ wa tũnyama Ngai nĩ andeithĩtie ngĩigua nĩ marugĩte andũ a Ngai marĩaga nyama rĩu rĩ hĩndĩ ya ciũria ndĩkinyĩte na no ĩgũkinya tondũ mũthenya wa mũthenya uma mũthenya wa introduction atĩ nĩ tũrĩ na ũndũ tũu tũrenda kwambĩrĩria tũikaria kũrĩ andũ aya nĩgetha matũhoere na Ngai ahingũre njĩra tondũ nĩ njũĩ kũrĩ ũrĩa Ngai abangĩte igũrũ rĩa show ĩno na nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha ũngĩkorwo na brother yake sister yake mwana wake ũkoretwo arĩ ũndũ-inĩ ũcio na no ũmere atĩrĩrĩ ndũkoragwo na thĩna wa kũgĩra mũndũ ũcio mũciĩ ndikoragwo na thĩna na ndingĩenda onao magĩe thĩna na onao matikagĩe thĩna nĩ tondũ drugs na substance abuse nĩ mũrimũ ũguo angĩirwo mũciĩ rĩu ũngĩthirikania mũndũ mũrwaru homa nĩ wĩhĩtie nĩ mũrwaru nĩguo rĩu mũndũ ũcio ona ũrone njohi-inĩ ona ũrone ndawa-inĩ icio nĩ mũrwaru ũguo ti kwenda arenda nĩ mũrimũ ona akorwo nĩ aretua nĩ arenda ti kwenda arenda no nĩ yonekaga tarĩ kwenda arenda tondũ ndakĩnyitwo akahũcithio bangĩ ya hinya no nĩ mũrimũ na rĩu andũ acio nĩ makoragwo mathondekete thĩ yao maikaraga na ũrĩa ũramakua nĩguo ũtũmaga mone kana nĩ megũcenjia kana megũthiĩ na mbere gũikara ũguo nginya ũcio wĩ mũciĩ wa mbere ndingĩigua thithi kũmũgĩra nĩguo na ona angĩkorwo andũ o hihi nĩ monaga ta athinĩkanĩtio magĩe na mwĩhoko kũmenya atĩ mũndũ ũcio no acenjie na atuĩke mũndũ kona na nĩ nyonaga nĩ kĩheo Ngai akũhete tondũ kũgĩra mũndũ harĩa arĩ nĩ ũndũ wa ũrebi na agakũigua agakũrũmĩrĩra he hĩndĩ ĩmwe tũimĩrĩirwo nĩ ngui twĩna mũthuri twatũra nake gũkũ Gĩthũrai kanitha-inĩ
na rutaga wĩra gwa kanjũ na tũrĩinaga andũ a ngui na nĩwe thecaga ngui ciothe cia Kenya cindano tũkiumĩrĩrwo nĩ ngui twĩ nake ngui ici ithatũ niĩ ndĩmete hinya kĩnjĩra tiga kũũra niĩ ndiũrĩekire ngui ciokire ikĩhorera harĩa arĩ tondũ nĩ mũndũ trained kũhoreria nyamũ ĩrĩkũ ũguo gĩkoragwo arĩ ta kĩheo na tita gĩkoragwo arĩ kĩheo kĩa Ngai gĩa kũhota gũthiĩ kũruta mwanake ũrĩa nyũmba kũruta mũirĩtu ũrĩa nyũmba oime mũrimũ-inĩ ũcio wa ũrĩu na agateithĩka na Ngai agatwarana hamwe nawe nĩ harĩ mũndũ wenda gũthekia haha na nĩ mũcirika wakwa mũhonoku tacokia kĩrĩa harĩa thĩ andũ akwa nĩ mũimbũraga kũrĩa magereire arĩ wĩtagwo Sarah Wanja wiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ agucĩtie rĩmwe 13 years ago ndonaga nyũmba ĩteng'erete ndathiũrĩrĩ ũgateng'era na kũrĩa ndatigĩirwo kwarĩ mwaki wa icua we ndiacokire rĩngĩ ũyũ agucirio rĩmwe tu hihi nĩ athirire mwĩrĩ kana 13 years ago ndiũĩ na mĩaka igana rĩu no nĩ mũcirika kana twambe tũgĩire we tondũ nĩ mũcirika angĩkorwo nĩ rĩmwe agucirie rĩ nĩ wonaga he andũ magumĩte bangi nĩguo ona mĩaka 10 ona angĩ nĩ athuri akũrũ mena mĩaka 70 na mesa bangire mathũkĩtie he ũgucagia mũthenya ũmwe kagoka mũthenya ũmwe tu nĩ tondũ o mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũrĩ indo tũrĩũka tũcithome wega kahora citũmaga imwe ciĩtĩkĩre na iria ingĩ cikarega rĩu take ũguonaga rĩ nĩguo mwĩrĩ wake wa mbere ndwĩtĩkĩrĩtie bangi ndwĩtĩkĩrĩtie rĩu andũ mũtaani maugaga thakame yakwa ti ya bangi ona he andũ ũngĩthiĩ ũkora maranyua bangi na he ũmwe ũtanyuaga ona nĩ mamwĩtĩkĩrĩtie ũcio rĩ ndĩmwendaga bangi ĩyo yenyewe ndĩmwendaga ona niĩ ndanacera na andũ magucagia bangi andũ manyuaga njohi na thigara na niĩ ndirĩ ndagucia bangi ndingĩkĩruta wĩra ta Sarah Wanja mũcirika wakwa mũnene aya nĩ megũtũhe ũhoro na ndirĩ ndakĩnyua njohi no nĩ ndakoragwo ndĩ ngurubu-inĩ ya andũ maranyua andũ arĩa makĩrĩa rika rĩakwa na matirĩ mangarũra na rĩrĩa maceraga gwakwa tondũ Ngai nĩ andeithĩtie ndĩ mwanake mũnyinyi ndakĩte kanyũmba kega mũno ka rumu ithatũ gakorwo gethĩ kena nginya babu thĩinĩ ka mabati mwanake mũtongu matianyuagĩra gwakwa na gwakwa gũtiũkagwo nĩ mũndũ mũrĩu no twaceraga na kĩ ũguo nĩ mamenyerete ũguo mũigana kwa pastor huwezi ukaingia na viatu huwezi ukaingia ukiwa mlevi na ndũngĩingĩra kuo nyuĩre thigara kwarĩ watho ũguo ũrĩa rĩngĩ ngurubu andũ moigaga nĩ cenjagia mũndũ rĩ nĩ nyonaga rĩngĩ ta kumanaga na matua ma mũndũ peer pressure nĩ excuse tondũ ndirĩ ndaigua mũndũ mũtongu wamũria nĩkĩ ũragũrire mũgũnda ndĩgũcera na ithe wang'ania na ng'ania maragũra ndĩrauga ona niĩ rĩ ngũre no peer pressure nĩ tũmĩethaga excuse he maũndũ mothe negative no gũtirĩ positive ona ũmwe atĩ mwana oke akwĩre ndĩna A ũmũrie nĩkĩ na ũkĩgĩa C ati akwĩre aca unajua nilianza kutembea na wenye wako na A haya mimi na A ndio turatembea nao ndĩragĩa angĩkorwo ndĩrehe ũndũ positive then gũtirĩ handũ ĩrehaga ũndũ negative maũndũ maya mothe nĩ choices ĩyo nĩyo bottom line na aciari nĩ mahetagia mũno kũ encourage ciana atĩ nĩ peer pressure tondũ ũngĩkiuga nĩ rika rĩ karĩ we wa rika rĩ tondũ niĩ rika rĩakwa rĩ othe nĩ manyuaga na nĩ twaceraga nao na twagimara nao no ndianyua nĩ tondũ nĩ matua no matua maya rĩ nĩ metagwo matua informed nĩ matua makinyanĩru kana ti makinyanĩru makinyanagĩra nĩ tondũ wa mũrerere mũikarĩre na muonere wa maũndũ wa mwana ũrĩkũ ũcio niĩ tondũ harĩa ndathũrĩire thigara mũno rĩ nĩ baba witũ baba witũ nĩ nyuaga thigara mũno na baba arĩ mwandĩke wĩra gũkũ Nairobi agoka akaigwo nĩ ngari gathanjĩ shopping center akambata ta nuthu kilomita akinya mũciĩ agoka kũndũ mathigara na citiga kambi nĩ ũndũ ũcio nĩ wanogagia mũno mũthenya ũmwe nĩ ndamũririe atĩrĩ ko kũgereire kũ mũthee githĩ ndũcitigaga kambi ũkĩndũma rĩa mbere ngĩkira ũkĩndũ ũndũ ũcio ũtũmamenye Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ndagĩtarĩ na nĩ njũĩ andũ a Ngai nĩ megũteithĩka
na toria mandiko moigaga thiini ibuku ria Hosea ati andu akwa moraga ni ndu wa kwaga umenyo ni ndiretekia ni tukugia na umenyo na ni tuguthii tuhigite na ni tuguthii tutaukitwo ni maundu na ndaruthiririe ndona mathaa maitu maroneka ni mathira ni guthirika marathiririkira no ni tukwenda tumenye kuma kuri andu aya atiriri ni mekwenda tuthii na mbere na program ino kana ikinye hau tondu aya ndio manjathaga na ni wacirika a Theophilus Church TV na makoragwo thĩ yothe na nĩ kũrĩ na amwe me mabũrũri ma nanja na mararuta mawĩra ma thibitarĩ nĩ mandagĩtarĩ angĩ nĩ manurse angĩ nĩ arathime na njĩra na iheo iria o mũndũ akĩhetwo kĩheo nakĩo nĩ Ngai nĩgetha tondũ no twende ona mũndũ arĩ kũrĩa arĩ na arĩ bũrũri ũrĩa arĩ aiguithanĩire atĩ brother yake ona tũkĩmũhoyagĩra no tũhote kũmũgĩra na tũhote kũmũiga handũ arĩrio thikũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ na ya kana agithiaga agĩcenjagia tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ andũ aya angĩ marabatara kũrĩa na kũnyua na kũhoerwo na kwarĩrio kiugo kĩa Ngai andũ angĩ matirĩ na maũndũ maingĩ na magĩe na haba time ya kũhurũka mũndũ arĩe tondũ marĩa ta mateng'eretio manyuaga ta mateng'eretio ũndũ ũcio nĩndamenya no ũgũkinyanĩra na nĩnjũĩ Ngai witũ no egũtũteithia na hĩndĩ twarĩ na mbũri ya kwa Maiko ndegwa ya kwa Maiko na hĩndĩ twarĩ na ndegwa ya gwĩtagwo Kanjuko no ũtarĩria andũ ayo mere nĩ yagucĩrĩirie andũ aingĩ tondũ indo imwe ndĩcimĩte kũrĩho nĩ ngwenda ndĩmacokerie ngatho na ngũcokerie ngatho mũno tondũ na ũndũ wa gwĩtĩkĩra na testimony ĩrĩa nene nĩ ndegwa ya Kanjuko ciarĩ nĩ nene no yo nĩ nene makĩria yarĩ nene nĩ tondũ wĩra ũcio tũkĩambĩrĩria ona mũthenya ũcio tũkĩambĩrĩria nĩ wagucĩrĩirie andũ aingĩ mũno na kũgucĩrĩria umati ti ũndũ raithi nĩ ũndũ mũnene na andũ magũthikĩrĩrie kuma thaa 4 nginya thaa 11 nĩ ũndũ ũkorwo wĩ wa magegania na thutha wa igongona rĩu nĩho twagĩire na mũndũ wahonokire wagĩte thirikari na akagia andũ othe mwendia wa bangi akiuga niĩ nĩ ngũhonoka na tũratũkanĩra na mũborithi ũmwe haha gwĩtwo Gathanjĩ ngari-inĩ ya borithi ina ndingĩambata hau gaitũ Gathanjĩ abocirwo kũrũgamia ngari na ihenya na ndarora ngĩona ti mũndũ ũngĩ no ngĩkĩona tondũ ngari ya borithi na ndiĩhĩtie ndũga anjĩrire atĩrĩrĩ asante nĩ thengio bishop tondũ niĩ ndatũmagwo Kanjuko kũu thiĩ kũnyita mũndũ ũcio watũmire akahonoka so ũgakĩngia atĩrĩrĩ ulifanya kazi yangu iwe rahisi ndio tũgũkĩaria ũgũkĩmatĩrĩrĩ unaweza toa kitu kidogo ulifanya kazi yako iwe rahisi rĩu maitwa ma mũthigari ekuga wewe ndio utatoa tondũ nĩ ithuĩ tũruta nĩ tũbatiĩ kũruta twagĩire na testimony nene mũno nĩguo na tũkĩgĩa na kĩrathi kĩnene kĩumire hau tũkĩgĩa na anake igana rĩa 60 anake igana rĩa 60 kuma hĩndĩ ĩyo ndegwa-inĩ ĩyo onacio ndimatarĩte kũrĩa 250-inĩ tondũ aya me process-inĩ na me kĩrathi-inĩ marathiĩ na mbere nakĩo kĩaumire nĩ ũndũ wa wĩra ũcio twarutire Kanjuko na ũtanakĩrutwo Kanjuko TV na andũ a Theophilus nĩ magĩkĩte mobilization ya igũrũ mũno thĩinĩ wa center ya Gĩthũngũri na matũra marĩa marigicĩirie na rĩu andũ acio nĩ mateithĩkire na njĩra nene mũno Kanjuko nĩ kwarĩ kũrũ bishop tondũ atumia nĩ matunyagwo ibeti na nĩ werirwo mũthenya na nĩ gĩcagi nĩ wĩra na tikambi nĩ gĩcagi na rĩu nĩ gwacenjirie na rĩtie igũrũ mũno nĩ nderirwo atĩrĩrĩ nĩ Warũĩ Cibu ngiuma na rĩciria rĩu ndamwĩrire atĩrĩrĩ andũ aya angĩkorwo njĩra nĩ arĩu-rĩ na andũ aya nĩ ndawa cia kũrebia-rĩ ngĩmwĩra hatingĩũka ũndũ ndĩmagũrĩre ranch nĩgetha mũndũ ũyũ athikĩrĩrie ũrĩa tondũ wa mbere mũndũ ũyũ nĩ mũhũtu na ũngĩmũgũrĩra thani ya irio mũigĩre hau-rĩ nĩ egũgũthikĩrĩria ngĩmwĩra ona Jesu Kristo he hĩndĩ ahũnirie ũrũme ngiri ithano no maikaririo thĩ nĩ thamaki na mũgate no nderĩire Cibu niĩ ndikũmaka twĩna mũtumia ũyũ wako nĩ tũkũgũrĩra andũ aya ndegwa na angĩkorwo ndegwa ĩyo nĩ ĩhotete kũgarũra itũra nĩ ĩhotete kũgarũra andũ igana rĩa 60 andũ 200 na andũ magaikara marĩ andũ agima andũ magaikara matarĩ na guoya ũndũ ũcio nĩ wa kũgocerwo Ngai nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũgwĩka na wĩra ũngĩ tũkũruta harĩ ũndũ kugaga ũhoro wa ũrĩa itũra rĩu rĩahanaga na ũrĩa rĩatariĩ woiga rĩu nĩ rĩega na he handũ wakinyia ngwendaga ũrĩkĩrĩrie ũkiugagĩra andũ aya ũhoro nĩ rĩagĩrire na Ngai agĩtũhotanĩra nĩguo
tugicoka ni twari na igongona ringi twari naryo kuria tauni ya kwa Maiko kana ni Ongewa tondu ikirio maritwa meri nayo igituhingurira ni tondu kwa Maiko tutirandiri na gaki kwa Maiko turandiri na ndawa icio ngoragio rwaci cia kurefia na ni ndawa cininite ciana kwa Maiko na njira iguru muno na koguo thutha ira ucio he andu eri matigire uciendia thutha wa mahoya mau na iruga riu twari naryo he eri maugire kuma umuthi ni twatiga na tukigia na kirathi kinene muno in fact na kimwe gakambiririo muthenya wa Saturday gikambiririo kwa PCA nyaga riu maretereire riu nginya gukibidi meterere angi mareki maingire riu twina timu nene muno irambiriria na yambiririe kuma hindi iyo yanake megukinyigana ri 10 aria mokite aria itu bako na aria mokire na riu ni tuthiete na mbere riu ni nguya mweke ucio ndikugucokeria ngatho njokerie rori itu ngatho ndu wa wira ucio mwega matunyitiriire na metikirire kuruta thinjo ni kundu nginya amwe matori ona matari makinya na wira ucio nwarutĩkire wega muno so uguo riu tugitara anake kanju kunigana na 60 guku na kuongewa kwa Maiko gutingiaga magana maigana ona na ni anake na ni generation ile turageria guthara Ngai ni gituteithie na tuhe ugi na tuhe uhoti wa kuhota gutengerania na generation iyo na guthara ngoro icio ona ti nigetha marime nigetha nginya makona Ngai nigetha nginya magaturania na Jesu Kristo miaka itari muthia uguo andu ni kwendaga kuigua kana hihi no metikire tuthie na mbere na program ino na nigetha tukinyirwo ni ihinda ria kumenya uria tukumika na wira uria tukuruta tumenye no wira urongerereka uguo ni nyu mutikae gukoma tondu no wira urakibatarania maundu na njira ino na eri ingi riu ngwendaga tiri ndagitari tondu mathaa maitu ni mathiru ugire andu aya uhoro na umere kiugo kiao kia mwisho kia mwihoko aria mena andu ao ariu micii-ini manyuite ndawa cia kulevya na makaga mwihoko umahe mwihoko nigetha mathikiririe na nigetha tucoke tuima hau ri tumerere undu tugwika yes no nyende ndimarigi na we urajindorera na hihi wina mwana kana mundu waku kana mundu mwitaino nake na ni athinikanitio ni ndawa na njohi cia kulevya ni ngwenda umenye kindu kimwe ni ati shaitani ndaiyaga kindu kiuru otoria mwici ndangioka nyumba yaku aiye kindu gitari value ekwambiririo na kindu kiria kina value koguo wambe utaukwa ati iyo ni mbeo ya Ngai yurite no ucio ni mundu wa bata muno kondu kwa ndari wa bata ngoma ndange mutwarithia raundi icio mutwarithitie amutwarithitie ni kuona kiria githiini wake ungimuona na njira iyo ni gucenjia muonere waku wa mundu na nyingi tukona gikiria arahuthira geria kumenya gitumi gia akinya hau ni tondu gutire mwana ke ukiraga agathia akagura bangi wi mutu tore tugiraga iria kana mugate ni mundu kinya hau ni undu wa maundu maria mamuhatiriirie na hihi ni manini muno kimona no ni manene muno hariwe ni tondu kirima giakwa tikio giaku na giaku tikio giakwa koguo ni ngwenda ugie na mwihoko wa ati mundu ucio ungimuona na muonere ungi no acenjia we ungicenjia mindset yaku ni egucenjia muikarire wake na no athii na mbiririe thabari ya kwagira na kuona ni njui kwina aciari ingi mena maithori ni tondu nginya ni mathikite ciana na ingi ni cimagerete ngero na cikorera nginya njera-ini na ringi mena angi mario micii-ini ndugakue ngoro ni tondu ucio umwe worire itikira guthara uyu wiho tutire hindi tutaraga maimu tutaraga maheo no riu andu aitu aingi ni mataraga maimu muno makariganirwo gutara maundu maria meho mega na gukitumia ti muoyo ne hau na ni uramuona mwende muheke mwihoko no mwirage ciugo cia thayo he andu aingi mathia matura-ini makiuga manyuire ni gukua megukua na hindi wi muciari na icio nicio ciugo iria urera ciana iria ingi na we uri ona ciana ta icio mariririe no marathimire ciugo njega no mere maundu mega ni tondu ciugo icio cina hinya na ni ciratura kuri acio aria mauga ndangihe muri ngima kana cai mituere haya ainuka ni waku na ndagatiga utuika waku no kwena meka 45 kana 50 reke oke narie tondu ni hotithitio ni Ngai ri muheiri ari muhecai ari ni tondu hau wa mbere ni ukugia rapo na wendo munene nake ni tondu ni ari ukaa kuria ni ari ari je ugu ni hage na undu wa gutuma ni mwagia kumenyana no he aziri muga ni ndingihe mundu mugima irio na wathie kumucerera ati digiturikia mwana wathie kumucerera ni agukuhe no mwana wake ucio murefi wa negena na huthuga ndamuheaga
nitwambiririe ina wendo wa kuririkana angirikio nje ni ungimuheaga angiri mundu muthomu muno ri ni ungimuheaga ogwa tari tha ici ri tukamutengure mwende no muonie wendo ni tondu nituguka na undu ukumuteithia na kwina uteithio muno no ukwambiriria na inyui nake umuonie wendo ona kuhana uria tari no rimwe ni kuremaga kuonia mundu wendo ni undu wa maundu maria aragwika no wekiririria gwika maundu mega na Ngai ni gutuhotanira nigucokia ngatho ona ni undu wa gwitikira tukorwo hamwe na inyui ona ni undu wa gututhikiriria na gutuhe responses ciao Ngai wa mwaro murathima na mwike wega amen nigwenda ri tondu wi studio ri na ni ugiukire ri baba wanyu kamwira kuhurire thimu umwire kuri uri na mwire ndakahurire thimu mwena bishop wi moko-ini mega na andu aria mugikoragwo nao group-ini icio na ukingeithirie cibu wa ruwi muno na muthuri uria ungi ni BC etagwo Kome ukimageithie muno kwenda ngeithie family itu ni nene muno baya githu wa Gitango ndamugeithia haria hothe muri thiini wa bururi wa Kenya na aria menja na ni undu wa gutikira tukorwo hamwe na ithi ora hamwe na my father ekuria mwena wa Ng'enda ni ngwiro kamweke kaugeithia my mother we Nairobi njenda Nairobi muno na family itu ni njui makirite othe manjindorere na ni ngwenda muigue ni mwatambulika ora hamwe na timu itu yothe ya Ambassadors of Hope anake onio mwitaga Ambassadors of Hope ni ritori gwethaga the Ambassadors of Hope haria hothe muri o mundu aria mwi migutanda ici mwenjirira mwi gikundi aria mwi miciini hamwe na aciari anyu ndagitari wa mwanake waku na mwiritu waku ni akugeithia muigue ni ndakena ni undu wa gwitikira tukorwo hamwe na inyu waina wa muthenya wa umuthi andu aria twarutana wira uyu assistant chief wa kwa Michael chief wa kwa Michael na nikuongewa Mr. Gitau na ona chief wa Githunguri chief wa Rui ni ngwenda ndimukinyirie ngatho ciakwa muno na ngeithi ciakwa ngimugeithia TV-ini muigue muri atambure muno ora hamwe na elders na tungatiri othe aria tunyitanire nao thiini wa Githunguri makanitha matiganite kuma makanitha mothe maria tunyitanire namo muigue ni ndamukinyiria ngeithi ciakwa haria hothe mundu ari na ni thengi ni undu wa gwitikira tukorwo hamwe na inyu waina wa muthenya wa umuthi na ni hari mutumia ungi mwitaga wa Queen wa kuria gwitu Gathaje assistant chief wa Queen ni njui ni ungiahura haha ucio gukorwo mwirore na hamwe ni ngwenda ngugeithio haria uri na ni turi na kariko ga Gathaje na riu ni kahuritwo booster njega ni bishop haha na ni tukwambiriria wira mwega niguo asante Ngai ni ekundeithia tondu ni tuthiite Kanjuku na Ngewa riu tutigitie gwitu Gathaje wa Queen ni ekubanga mena cibu wa Rui na ni njiraga andu ati campaign tureka tigite kia MP kana kia MCA tureka ithuĩ ni niyo turakinyira iria Ngai witũ tunegerete tũrĩithie na njĩra ĩrĩa Ngai angĩtuonia nĩ njega ya gũkinyĩra mĩoyo nĩyo tũkũmĩkinyĩra nayo nĩgetha ĩhonokio Ngai witũ akũrathime mũno mũno ndagĩtarĩ na gwĩke wega na Ngai agũtũrie ĩnyuĩ family ni family ndũgũkĩmageithia noguo wahinda rĩ nĩtetakinyĩte mũciĩ nĩta ihĩndĩ bara ĩkuĩte mĩrigo aca eho ndina family ya kana ndina kana ndinako okay getoro nĩgakĩgeithĩkio na gagĩkomete na ndadiwa na mamu ao ya Ngai witũ akĩgocwo ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ no rĩgĩkorwo rĩkĩrĩ rĩagĩrĩru nĩ tũrĩkoragwo na ndagĩtarĩ every Thursday tũkĩgeria gwetha mĩthenya ĩrĩa yagĩrĩire kana mahinda marĩa magĩrĩire tondũ Friday ndĩrakwĩrĩte tũtingĩhota tondũ tũkoragwo twĩ engaged nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na Ngai witũ no egũtũteithia na hĩndĩ ĩngĩ tũgĩũka rita rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩ nĩ tũkwĩra andũ aya harĩa tũngĩtũngana na andũ ao kana harĩa mangĩrehe andũ ao nĩgetha magĩe na gĩthomo magĩe na kwarĩrio magĩe na kuhoerwo na guthomithio kiugo kia Ngai toguo wandarĩirie na ũhoro ũcio nĩnjũĩ nĩ gũkorwo wĩ mwega ũguo kuma rĩu ndagĩka-inĩ ĩno tũtigũkoma nĩ gũthiĩ kũhang'a ũrĩa wĩra ũyũ ũkũgacĩra na Ngai aũhithe na Ngai atũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na nĩ njugaga angĩkorwo mũndũ ekũigua Ngai nĩ kũrĩa reke arĩ angĩkorwo mũndũ egũtiga njohi nĩ kũnyua thubu na igue kiugo kia Ngai na agarũrũke njugaga andũ marekwo mekete marĩ ũguo Ngai amũrathime cibarũĩ no gũkũgeithia na timu ĩrĩa ĩngĩ yothe twarĩ nayo kwa Michael twarĩ nayo Kanjuku Ngai amũrathime na mwĩke wega na no tũgĩthiĩte wega na no tũretĩkia Ngai nĩ egũtũhotanĩra ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ndagĩtarĩ akeĩta
Kevin Kibathi wa Kinyanjui. Kevin Kibathi Kinyanjui nĩ ithuĩ tuma na inyuĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nĩ Ngai ũtũhete hinya na ũhoti na agatwĩtĩkĩria ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ ndona Josephine Wangioya, nĩ ndĩrona andũ aingĩ na arĩa tũnyitanagĩra nao gũkũ marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mbeũ cianyu iria mũciaranĩirwo nacio itikũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ waigua tũtikũnoga nginya gũka kũmũgĩra hau mũciĩ, tũtikũnoga onawe watũrehera no tũgũkena, no maũndũ macio mothe no tũgũkĩbanga wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ndagĩtarĩ, tondũ wa mahinda macio rĩ, ngwendaga warie kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya nĩgetha tũinũke, tondũ we ũrĩ kũraihu no niĩ gwakwa no gũkuhĩ. Rekei tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, tũgũcokeria ngatho wa ino mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũhotithia gũkorwo thĩinĩ wa ndeereti-inĩ ĩno. Ithuĩ twĩ haha oro hamwe na mwĩroreri witũ ũrĩa ũratwĩrorera kuma ituri ciothe cia thĩ. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mahinda macio. Tũhoya Ngai witũ wĩtĩkĩre gũthiania na ithuĩ mũno makĩria tũkĩambĩrĩria programu ĩno. Ithuĩ haha oro hamwe na mwĩroreri witũ, ona andũ arĩa mekũigua ndũmĩrĩri ĩno Mwathani, na arĩa ũthagathaĩte ngoro ciao na mĩoyo yao Mwathani, atĩ nĩ mekũhonoka nĩ ũndũ wa programu ĩno. Tũrahoya wega waku na hinya waku maigana mũno makĩria. Resources na maũndũ marĩa mothe mangĩbatarĩka oro hamwe na logistics iria ciothe cingĩendeka, tũhoya Ngai tũcithiĩ mbere mũno makĩria na nĩguo cituĩke cia kũgacĩra oro hamwe na cia gũkinyĩra. Tũhoera Mwathani nĩ ũndũ wa aciari ona andũ arĩa maratwĩrora Mwathani mena andũ ao either affected kana infected na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũndũ wa njohi oro hamwe na ndawa cia kũrebia. Ĩtĩkĩra Mwathani kũũmĩrĩria ngoro ciao, ona mahe kĩĩrĩgĩrĩro mũno wa thamaki, maihũrie na wendo waku, na nĩguo mahote gũtungata wendo wao na kũmona ũrĩa mabatiĩ, ũrĩa wĩtĩkĩrĩtie makorwo makĩmona mũno makĩrĩtha, ona matuĩke a kũmatanya, ona matuĩke a kũmona atĩ nĩ mekwagĩra na nĩ megũkinyanĩra kũna mũno makĩrĩtha. Twakũhoya ona nĩ ũndũ wa arĩa nao Mwathani matanatũigua mũthenya wa ũmũthĩ, ona arĩa Ngai witũ mategũhota gũtũigua thĩinĩ wa TV, no nĩ makagunĩka nĩ ũndũ wa programu ĩno na nĩ magakinyĩrwo nĩ wega waku nĩ ũndũ wa programu ĩno. Tũrahoya Ngai witũ thagathage ngoro ciao, ona meciria mao no magucie kũrĩ guothe marĩ mũno makĩrĩtha, ona arĩa makĩarorera thutha ũyũ twamahoera kĩrathimo gĩaku, na rĩu tũkiumagara tũhoya wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩ wega no mũndũ Jesũ Kristo ithuothe tũhoya twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime, na niĩ ngoya kanya ka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Reverend Lecho kana Bishop Lecho Wangari Gĩthirĩ, nĩ tondũ na gũtwĩtĩkĩria kanya gaka, tondũ nĩwe ũkoragwo mwena-inĩ ũyũ wa program, na tarĩu nĩ ndĩramenya he mahĩtia maingĩ mũno andĩkĩte, na kũrĩa twekaga nĩ tũgũthiĩ ũyũ, kũrĩa twekaga nĩ tũkwĩrwo, na nĩ arutaga wĩra mwega mũno wa gũtũrũnga. Ngai akũrathime mũno Reverend Lecho kana Bishop Lecho Wangari. Reverend Lecho mĩaka nĩ biũ, no ona ihinda rĩakinya rĩa gũitĩrĩrio maguta, ũndũ ũcio nĩ ũkũgacĩra. Ithuothe tũnyitanĩre hamwe tuge wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrotũũra na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mwena-inĩ wa camera operator Pro Milka na mũndũ ũgwĩtwo DJ arĩ othe tuma nao. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tabarĩra ĩno ya ũrutani wa Thursday nĩ tũkũmĩhe rĩtwa twĩ hamwe nawe, tũtigũkĩmenya tũkũmĩta nĩ ũraregire rĩrĩa ndĩrakũhete. Ngai arĩka Ngai arokĩgocwo. Bye bye, God bless you. Momori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we momori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma.
mwaki